ceceni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV omothe ari tariki 24 ngakihoka ati kuma riria twirigaine ni ukoretwo nogaciru mawira-ini maku maria mothe urutaga na tondu mothe ni muthenya wa keri ni muthenya uria tukoragwo tukirora maundu matiganite megie biashara megie urimi ona maundu mangi maingi maria matigagirira ati ni makorwo mageikia shiringi muhuko-ini waku na kogwo muthenya wa umothe dereti iria tugukorwo tukirora ni uhoro wa irio iria tukoragwo tukendia nja wa bururi. Maundu maria turarongoreria muthenya wa umothe ni uhoro wigie magetha ma makadamia magetha ma makorofia na nginya nyama kuri nyama ikoragwo igithinjwo guku thiini wa bururi wa Kenya ikendio mabũrũri-inĩ matiganĩte muno makĩria mabũrũri matiganĩte ma Kiarabu. Umothe nitukumenya moritũ maria magumeire arimi a mĩmera ĩno kana magetha maya na tukiarĩria uhoro wigie nyama ri tondu rimwe nyama muno makiria iri irario ni aithiramu no nginya ithinjwo ikorwo iri halal kuri mutaratara uria huthagirwo nituko tukimenyithia ni mugeni itu muthenya wa mothe mama maundu maria makoragwo magika nigetha matigirire ni ario ni nginya etikia agithiramu na oho muthenya wa umothe no tugukorwo na andu aria megwikorwo magituhutiria uhoro wegie thogora ya makorofia na hau tugukorwo na Waweru Kamau uria ni mwendia wa nyama ni tugukorwo na murugamiriri wa kiama kia dia a makorofia niwe James Joseph Wagura ono tugukorwo na Michael Gitau agituthathaurira makiria uhoro kana Michael Gatua uri gukorwo agituthathaurira makiria ciegie uhoro wegie wendia wa makadamia no no tugukorwo na mutaramu wa utonga wa bururi etagwo ST Wainaina kana Samuel Wainaina na oho agituthathaurira makiria uhoro wegie maundu maya mothe kana besha iria icokaga gukorwo igicoka guku bururi-ini riria twagikorwo tukiendia irio guku kana twakorwo tukiendia irio mabũrũri-inĩ manja wa bũrũri kana mwiroreri wa Inoro TV ino tugaga ni tafarira ya uge waku no twaririe kuhitukira namba itu ya ndumĩrĩri nguhi 22488 uturora kuhitukira njira imwe kwa kuhitukira kuri Facebook twekua uge waku na ninge andikitwo mohoro macemania nawe kuri matura-ini ugie na mweke wa kwaraniria na omutaririe iguru rigie mamwe ma magetha maria tukuragia guku bũrũri-ini tukendia nja ya bũrũri wa Kenya nigetha tuone mbeca cia uthii wa nambere na tukirie arimi bũrũri-ini no mucoki no wega gukorwo tukira arimi muthenya wa umothe dereti-ini itu muthenya wa umothe ona we wi murimi ni tukoretwo tukiona mogaruruku maingi mihango-ini ya urimi guku bũrũri-ini makiria muno kumana no cenje kuwa riera na kogwo ni tugukorwo tugiguthathaurira makiria uria onawe ungikorwo hihi ukirima kana ungikorwo ukirima indo ciaku gutigirira ati wahota kwionera thoko nja wa bũrũri kwa ihinda riri mucoki ambia tuthomere mohoro mbere ya tuingirite dereti-ini ni njitagwo Wambui wa Macharia. mohoro maria turi na motocoka tuigire thini wa dereti itu muthenya wa umothe njitagwo Muriuki wa Mucoki na tukianjiriria thirikari kugerera mwaria wa thirikari Isaac Mwaura yugite ni igathite icoka ciayo bara-ini ya kuhurana dawa cia kurevia na nginya njohi ngananie ikiuga dawa njikirire mukana muigana wa bilioni 8.2 ni irikitie kuhithukio na ati ni koretwo ikihinga kaimana thogore ya wendia wa dawa ici nenda-ini cio kinyaniria kuhigwo gwa nginya cienderio cia dawa ici ni undu thirikari ikireire. Mwaura oho augite ngaragu iria koretwo ikihutia makiria ma Kenya milioni 3 thirikari yokorwo ikihuthira makiria ma ciringi bilioni 6 hari kunyagia irio kuri andu aria magomeirwo muno ni ngaragu ino.
oho athiĩte na mbere na kuga mirioni ingĩ 778.5 nĩ ikuhũthĩka gũteithĩrĩria famĩlĩ itanyihĩire 130 iria ihutĩtio nĩ ng'aragu. The government has shut down illegal online distribution channels, launched a nationwide crackdown on unlicensed pharmaceutical outlets, and initiated reforms towards establishment of dedicated drug courts to fast-track prosecution of high-level traffickers and offenders. The government is therefore fully prepared to support farmers to secure national food production through distribution of certified seeds, subsidized fertilizers and livestock feeds, water tracking and borehole rehabilitation. We are strengthening immediate resilience while positioning the country for improved harvest. The government urges all farmers to promptly prepare the land and plant high-yield, climate-resilient crops and adopt sustainable agricultural practices to maximize this season's opportunity. Kogene kwa ikundi cia andu aria makinyagira ihoto cia andu aria mari na mawathe ni ciuritie thirikari kwa dandura kigina kiria kigagirwo ikundi ici makiria budget-ini ya mwaka uyu wa kigina kuona aigi ao no magumeirwo ni igiriko nyingi mari micii-ini kuria makoragwo magiteithiririo ni andu matiganite makiaria thutha wa gucera mucii-ini umwe wa ciana mwena wa Arua iguku kaunti-ini ya Nairobi. Anyitite mia maruga ati ciana iria iri na mawathe micii-ini ikoretwo ikigerera kigiriko kia mirire miuru meikarire ona nginya kuhatikwo kia mathomo. Ida icera riria rikinyanirio ni gikundi kia andu a wendi mwega kia Alekas Foundation utungata wa kwenja na nginya kurama njuire ya ciana ni uheanitwo. Goko gwitu tado mostly twina rescue center ni kuga twoya ciana mawathe ngurani ni kuri ciana cietagwo cerebral palsy na autism na ngime na mawathe ma hakiri. Riu kuona ciana ta cerebral palsy ni ifataranagia muno gukorwo na caregivers na caregivers aya matioragwo o kundu na kundu ni andu metetwo ni Ngai magathomera na ti uhuthu kumuona. Koguo no twende thirikari ito support gukorwo tukihota gukinyira caregivers na ndagitari iria maroraga a therapy na aya a kawaida. Ciana guku ni iragerera mathina maingi igithomo meikarire mehumbire yani kila kitu. Waigua mwana one special ni arafatara maundu mothe makorwo magikwo me special. Koguo mwana arafatara kindu giothe gifataragwo ni ciana iria ingi na makiria muno no korwo no mirire ikoragwo ire special he mwana uyu ni ukoraga kiria araria tikio mwana uria ungi angeria. Ona mwana uyu thiini wa mucii ni ukoraga nake atiritagwo special tondu kiria mwana uria wa kawaida uriaga tikio mwana wariaga. Toguo wina ciana ta wina mwana to nyumba na wina ugima mwega wa mwiri ukoragwo wina ciana ta ithatu tondu mwana uyu wiki ahuthiraga indo ta cia ciana igiri wiki. No tihoe thirikari igika budget ya mwaka uyu ithikane kuri ciana cie na umlemavu imenyererwo na cikirwo budget-ini. Njuge ni hakwa kuringana na woni wakwa riri cigeragira mathina na nikio tukira guku nigetha tumonia atiriri ona o twi hamwe na ori we need to appreciate ni tukita kuma appreciate no nyende thirikari iturorere maundu macio igithondeka budget iri rathondeka ri iturorere kinya mwena uyu ni gucoka tucokete guka kuona ciana ici to ciena mawathe na ni maratufatara tukoretwo tugithie kuria aria kwi ciana iria ciratufatara ti uhoti tukoragwo na munene no ni kunyitana mundu akaruta kindu kinini uria ungi kindu kinini tugoka kuona ciana ici. Uhoro wa thirikari iri igithondeka uhoro wa budget ya 2026-2027 no tumorie matuhe kigina marore mwena-ini uyu wa ciana ici cikoragwo ciena disabled cina mawathe kwina nginya atumia angi akuru tuthia kurora no turie thirikari iturorere andu acio na Ngai ni akumarathiva. Kogene kwa kurumirira kwabatira gwa thogora wa githomo guku bururi-ini aciari ni moritie kigina kiu gikorwo gikiongererwo niguo kumahatura murigo wa fithi uria ugumeire andu makiria kahinda-ini gaka. Akiaria hindi ya kurekereria kigina kia basari ya shiringi milioni 35 mwena wa Kasarani, mubunge Ronald Karauri augite mbeca ici ikuhatura aciari hanene ona gutuika kuri na mitangiko miingi iria aciari marathi na mbere na kugerera. Karauri ni atetetie utongoria utari mukinyaniru kaunti-ini ya Nairobi
akiuga nĩ kũrabatarania kwarĩrwo mĩbango mĩandandũku nĩguo mũingĩ wamũkĩre ũtungata ũrĩa ũmagĩrĩire. Maya magĩũka rĩrĩ mbũkĩrĩra cia ũtongoria wa Nairobi ikoretwo ikierekerio gavana wa kaunti ya Nairobi na President Ruto. Za county government paka leo na alikuwa ameomba deni. Yaani amekufa na pressure na hajalipo hizo pesa. Hii pesa ya county inakuanga inaenda wapi? Tunasikia inaenda kulipa lawyers, inalipa vitu zingine, alafu naona wananchi wale wamefanya kazi wanamaliza hawalipwi. Hizo ndio shida lazima tuweze kutatua hapa Nairobi. Na shida ya hii Nairobi ni uongozi, sio kitu kingine. Kwa hivyo nimesema mimi leo nimejitolea na watu wangu wa Kasarani wamesema wataniunga mkono. Tuanze hiyo safari, pia mimi ndakuwa hapo kwa ballot ya governor wa Nairobi. Leo nimeweza kupata basari for the very first time. Kuna wakati Karauri alisema wazee tujitokeze tusiwe na uoga. Na wametenda, leo wametenda. Na nimeweza kupata for the very first time. Na kwa siku ya leo nafurahi sana kwa sababu ya our governor anaitwa Ronald Karauri, kwa sababu Karauri ameweza kunisaidia mtoto wangu akaingia grade 10. I'm really grateful. Kogena kwa mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kũhĩmbĩria mĩhang'o ya ũheani wa njanjo kũrĩ airĩtu ya kũrigĩrĩria kansa ya njĩra ya ũciari nĩyo HPV harĩ mwerekera wa kũhĩtana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũtabanĩtio mwena wa iria-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ũthaya nĩ ngwatanĩro ya arigitani kana ya arigitani hamwe na ũnyitanĩri na itinga rĩa iria-inĩ. President wa arigitani aya nĩwe Moses Matole nĩ ũrĩtie andũ gũkorwo magĩteanĩria riboti cia maheni atĩ njanjo ĩno ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheo airĩtu a ũkũrũ wa kuma mĩaka 9 nĩ njanjo ĩkoragwo ĩgĩcũngĩrĩria mathĩna kũrĩ arĩa maheo njanjo ĩno. Theuri Bogo, mwandĩki wa mohoro kuma Nyĩrĩ, nĩ aratarĩria. Nĩ hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi ũgĩtongorio nĩ ngwatanĩro ya maabitha a kliniki gũkũ bũrũri-inĩ, ũnyitanĩri na itinga rĩa macanĩrĩ iria-inĩ hamwe na anyititemi angĩ. President wa arigitani aya bũrũri-inĩ nĩwe Moses Matore arathingata airĩtu gwĩtĩkĩra njanjo ya HPV nĩguo kũhĩtana na kansa ya njĩra ya ũciari, hamwe na ũguo akĩũria mũingĩ gũteanĩria riboti iria augĩte nĩ cia maheni cia kuuga atĩ njanjo ĩno nĩ ũgwati. Wananchi wa hapo Othaya na across the country kuhakikisha ya kwamba wanatembelea hospitali ili wawe watapata hii chanjo ina move to eradicate cervical cancer, which is as per the WHO Cancer Eradication 2030. Hiyo tunajaribu sana kuhimiza wananchi, na haswa kwa wasichana wa miaka 10 mpaka 14. Kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na hii chanjo, lakini tunataka kuhakikishia wananchi ya kwamba hii chanjo ni salama, imepimwa na iko sawa. Oho Matore akiuga harĩ bata wa andũ kwĩyumĩragia hĩndĩ ya kambĩta ici nĩguo kũhĩtana na kwambatĩra kwa mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio, kuona kaingĩ ndĩonanagia dalili. Katika zile takwimu ambazo zipo tumeona ya kwamba kuna magonjwa ambayo hayakuji na dalili, lakini katika zile takwimu ambazo ziko haya magonjwa kwa kimombo yanaitwa non-communicable diseases ambao ni hypertension, diabetes na pia cancer. Haya ni magonjwa, sio magonjwa ambukizi. Mwene wake mũmbunge wa Ũthaya wa Mbogo Wainaina agĩtatara mũrutĩre wa wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ President William Ruto wakinya nĩ ũgacĩrithia wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Andũ marĩ na magatĩte kandi ya SHA nĩ andũ milioni 29. Tondũ nginya mũndũ ũrĩa mũicĩte mwandĩkĩre thirikari, kandi ĩyo yaheaga mũndũ mwandĩkĩre thirikari. No rĩu andũ angĩ ta rĩu ithuĩ ateti ithuĩ ateti tuthiaga kũnea tũkauga atĩ kandi ndĩraruta wĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa macanĩrĩ iria-inĩ Paul Machira akiuga ũrigitani ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra arĩmi amu aingĩ nĩ mekoraga na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho. Aitũ aingĩ ao nĩ marĩ mathĩna ũmwe kana ũrĩa ũngĩ ma mwĩrĩ marĩa marĩ gũthiĩ thibitarĩ-inĩ. Maũndũ mau nĩ mabataraga marĩhi na rĩmwe magaikara na mathĩna mau mũciĩ tondũ mathiĩ thibitarĩ matarĩ mbeca, rĩmwe nĩ maremagwo gũthondekwo. Kũrĩa kũrĩ na heho andũ aingĩ nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ na makaga handũ mangĩhota gũthiĩ gũthiĩ gwetha ũrigitani. No rĩu tũreheirwo ũrigitani gũkũ thĩinĩ wa macinani tũkaigua tũkenete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Egio Theuri nĩ riboti yo kuma kũrĩa Ũthaya gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Hau nĩho tũkinya mũthia mohoro maitũ na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa uge waku nĩgetha kwa ihinda rĩrĩ gũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio Wambui atũkũrithie thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya magetha marĩa twendagia nja ya bũrũri. Nĩtũcoka tũcokererie mũkĩra ũyũ ũngĩ ningĩ tũmenye ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrũmbũyania na mbeca iria tuonaga kana twendagia nja ya bũrũri na hihi ũrĩa tũngĩhũra arĩmi njeki nĩgetha tuone ona mbeca
makeria Wambui. Nĩ ngatho muno Muchoki, na no wega kuririkania mwiroreri wa Inoro TV kana ari othe magikoragwo thuguri-ini ino nĩ wega ukorwo ugituhe woni waku wigie ndereti itu muthenya wa umuthi tukiarĩrĩria uhoro wa indo kana indo iria tukoragwo tukiendia kuria nja wa bururi kana no waranirie na ithuĩ kuhitukira 2288 na no tugukorwo tukirora woni waku kwa hinda rĩrĩ toguo Muchoki akorwo akiuga tukuingira ndereti-ini itu muthenya wa umuthi na ndirĩ wika nĩ tondu ndingĩhota kumitwarithia na mbere ndi wika ni tondu ageni akwa ni marikitie gukinya thiini wa studio citu na aria ngukorwo nao mwena uyu ni Joseph Wagura uria ni mutongoria wa kiama kia endia a makorofia guku bururi-ini no no tugukorwo na Michael Gatua uria nake ni mutongoria wa endia a makadamia kiama kia endia a makadamia guku bururi-ini na acio nio megũkorwo magituteithĩrĩria kumenya ni tondu ici no imwe gatagatika indo iria indo 10 iria bururi wa Kenya wendagia na njira nene nja wa bururi na koguo nime ukorwo magituteithĩrĩria gukorwo tugitaũkwo makiria uhoro wigie ndereti itu muthenya wa umuthi. Karibuni sana thiini wa studio citu na ngwambĩrĩria nawe mundu gwitwo Gatua na no nyende hi ukorwo ugitutariria oro hanini uhoro wigie uria bururi ta bururi tukoretwo tugika uhoro-ini wigie urimi wa makadamia. Thank you muno Wambui. Amugeithia muno eroreri Inoro TV toguo mwerwo maritwa makwa ni Michael Gatua na ndi haha muthenya wa umuthi rugamiriire kiama kia Macnat ni kiama kiria kia formirwo ni makambuni maria mothe maguraga na magathondeka makadamia na makendia guku na nja cia bururi na nie ndi mumemba wao na umuthi nikio ndi haha nigetha ndimwerethere uria thoko ya makadamia irathie na mbere bururi uyu witu. Mwaka ucio wathirire thirikari ni ya banire yacokirie watho uria ukoragwo wiho wa kuga makadamia maria matari makojore matikaime thi wa bururi uyu na kuma hindi iyo na ithuĩ ta aguri tunyitanĩire na arĩmi aitũ na arĩa angĩ othe makoragwo me mũtaratara-inĩ ũcio wothe wa ũkũria wa makadamia twakenereire ũhoro ũcio mũno tondũ ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũngĩratũmire biacara ĩno itũ ya makadamia ĩcoke harĩa yarĩ na ĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuoguo rĩu tũrambĩrĩirie ũgũri wa makadamia mweri ĩmwe wa ĩrĩ thutha wa makadamia kuhingwo ni thirikari kuma mweri ĩmwe wa Dithemba mwaka ũcio ũrathirire nginya mũico wa Januari 31st mwaka ũyũ na thirikari ni yahingĩte thuguri yothe ya makadamia nigetha tuhe makadamia maria me mĩtĩ-inĩ mweke mwega wa gũkũra tondu na kũrĩa nja twendagia makadamia kuringana na uria makurite. Koguo ni mararikirie gukura na riu ni turambiriirie kugura na ni turagura maria makuru ni kuri matari makuru na ni turagicokeria thirikari ngatho na arimi ni mathiete na mbere gutunyitirira na ithuĩ ni turathie turathie na mbere kugurira arimi makadamia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na bei ĩrĩa yagĩrĩire tondu gukiri bei ĩrĩa yagĩrĩire na thuguri ĩyo nĩ thiĩte na mbere o wega. Bwana Wagura, karibu sana. No nyende hiyo kigeithie mwiroreri wa Inoro TV no ugituthathaurire oro hanini muno kana oro hanini uhoro wigie uria tugikoretwo tugikata bururi uhoro-ini wigie urimi wa makorofia. Ndamugeithia eroreri ya Inoro TV togu rero njitagwo Wagura na nĩ ndũgamĩrĩire endia a makorofia kuma gũkũ gwitũ nginya mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Ũkũria wa makorofia Kenya nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wega na nĩ tũkoretwo tũkĩgũra na tũkĩendia makorofia na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ rĩu nĩ mahinge gũtua makorofia matirĩ marahingũrĩrwo kuma mweri 20 mweri wa 10 mwaka wa 2025 nĩguo mahingirwo na matire marahingurwo tondu gukorwo makorofia matire marakura magakinyia dry matter ĩrĩa yagĩrĩire nigetha tuhote kwendia mabũrũri ma nanja.
Gwa kahinda gaka mwaka ucio rathirire wa 2025 thiini wa wendia wa makorobia mabũrũri-inĩ ma Europe, Morocco nĩ ĩrakorirwo yahĩtũka Kenya in terms of volumes iria irendirie. No mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe tũkoretwo tũgĩtongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na tũgakorwo twĩ namba 6 thĩinĩ wa thĩ wa wendia wa makorobia. Hihi nĩ gũgũtarĩria kĩrĩa hihi kĩratũmire Morocco ĩtũhĩtũke. Ona tũtigũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkũria tondũ kĩu nĩkĩo kiuma kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũrũmĩrĩria nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmĩte gũkorwo atĩ bũrũri wa Morocco mĩaka ĩno ĩngĩ yothe nĩ tũtongoretie no nĩ twakinya handũ bũrũri wa Morocco watũhĩtũka. Hena maũndũ merĩ marĩa macũngĩire gũkorwo Morocco ĩgĩtũhĩtũka, no ririkana ndĩtũhĩtũkĩte na ũkũria wa makorobia, ĩtũhĩtũkĩte na kwendia value ya kwendia makorobia thĩinĩ wa mabũrũri ma European Union. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũhĩtũke rĩa mbere nĩ atĩ ũngĩririkana mwaka ũrathirire wothe wa 2025 Suez Canal ĩrarĩ hinge nĩ ũndũ wa mbara iria irarĩ ho gatagatĩ ka Israel na Houthis. So ithuĩ kuma bũrũri wa Kenya tũtingĩrahotire gũtũma makorobia kũgereria Suez Canal. Nĩyo njĩra ĩrĩa nguhĩ biũ ya gũkinya Algeciras kana Rotterdam. Iyo nĩyo njĩra ĩrĩa nguhĩ. Rĩu rĩ tũratũmaga makorobia maitũ tuthiũrũrũkĩtie continent yothe ya Africa, so makoya kahinda karaihu magĩgakinya kũrĩa thoko-inĩ, na makorobia mangĩoya thikũ 42-45 magĩgakinya thoko nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ makoragwo me mahehie nĩ megũthũka kĩndũ gĩtagwo frostbite. So magĩkinya kũrĩa thoko-inĩ rĩ makorobia macio magakorwo atĩ quality yamo ndĩrahota kũrũa wega na quality ya mabũrũri ta Morocco ta Peru, arĩa Peru moyaga thikũ 17 magĩkinya na gũtirĩ handũ hakoragwo na haro. Morocco nĩ ndagĩka 15 nĩ kilomita 15 tu ugakorwo waingĩra ũgĩtũkĩire Straits of Gibraltar nĩ gũkorwo waingĩra Europe. So rĩu nĩ mahotire gũkorwo magĩtũma makorobia hĩndĩ ĩyo ithuĩ twĩna mathĩna. Ũcio nĩguo wa mbere. Wa kerĩ nĩ atĩ quality kĩrĩa gĩtũmaga thirikari ĩhinge makorobia, wendia wa makorobia mweri-inĩ wa 10 nĩ gũkorwo atĩ makorobia marĩa makũrũ nĩ manjagia kũnyiha. No tũngĩthiĩ na mbere na gũtua makorobia hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũgũtũma makorobia matarĩ makũrũ, na maga gũkorwo me makũrũ matikweruha, na maga kweruha nĩ tũgũkorwo tũgĩthũkia reputation ya bũrũri witũ thĩinĩ wa kĩrĩa. So he kahinda keho makorobia matarĩ mega biũ makoretwo matũmwo, kwoguo nĩkĩo quality yathire thĩ. Na maũndũ macio merĩ magacũngĩrĩra gũkorwo atĩ Morocco nĩ tũhĩtũkĩte thĩinĩ wa gũtũma makorobia maingĩ thĩinĩ wa Europe. Ririkana nĩ tũtũmaga makorobia Middle East kana mabũrũri ma gatagatĩ ma Arabu, nĩ tũtũmaga China, nĩ tũtũmaga Malaysia, nĩ tũtũmaga India. So volume icio ciothe irio ho, no rĩu iria cingĩrĩte Europe nĩ inyihĩte tũkahĩtũkwo nĩ Morocco nĩ ũndũ wa gũkorwo njĩra ya gũthiĩ kuo nĩ ĩrarĩ ndaihu, no rĩu nĩ ĩkuhĩhĩte. Bwana Gatwa, thoko itũ nene mũno ya makadamia ĩkoragwo ĩrĩkũ? Thoko nene ya makadamia ĩkoragwo ya Amerika. Na mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire ona ithuĩ nĩ tũra-affectĩtwo mũno nĩ thoko ĩyo, tondũ nĩ kũrĩ tariffs iria ciarehetwo nĩ president wa Amerika, na cioka nĩ ciarehire wagagu thoko-inĩ ĩyo, tondũ rĩu twekĩrĩirwo tariff ya 10%, na South Africa tondũ nĩyo main competitor magekĩrĩrwo 30%, no ũhoro ũcio ndwarĩ mũthondeke ũkaimirana. Kwoguo arĩa othe matũgũragĩra mambĩte kwĩnyitanĩria ũguo mone ũrĩa gũgũikara. Rĩu na ithuĩ twarĩ na makadamia maitũ gũkũ, tũtiramenya ũrĩa tũgwĩka, na thoko ĩrĩa nene itũ nĩyo ĩyo nĩ yamba kũhingana, rĩu tũkĩamba gũkĩgĩa na mathĩna mau, na rĩu nĩ kũragĩcokire kũragĩtuĩka tarifu icio citirĩ ho, na AGOA ĩragĩtĩkĩrio ĩthiĩ na mbere, no ona AGOA ĩthiĩte na mbere ĩretĩkĩririo o mwaka ũyũ. Koguo no tũrakĩhoya Ngai amahutie handũ getha AGOA ĩgĩtĩkĩrio ĩthiĩ ta mĩaka ĩngĩ 3 kana 5 nĩgetha thoko itũ ya makadamia ĩkorwo ĩkĩrĩ njega. No nyende tũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩma nĩ tũkoretwo tũgĩtwara indo ici nja wa bũrũri, nĩ tũkoretwo tũgĩkinyĩria ikĩro iria ciagĩrĩire harĩ makadamia marĩa tũratwara nja? Nĩguo na tiguo, tondũ Kenya ũmenye tũkoragwo na arĩmi anini aingĩ mũno makĩria ma 100,000,
na riria thoko irekereirio arimi aitu ni maremirwo gweterera makandamia makure wega. Makandamia mangiaga gukura wega rimwe ni matuagwo magakorwo ti makuru matikinyitie kiwango kiria kiendekanaga kia maguta. Wona twathie kwendia thĩ iria twendagia ta America, Europe na China na kuria kungi guothe makandamia maitu magakorwo methi na value uringanithĩtie na aria tucindanaga nao. Tucindanaga na South Africa na Australia. Thĩ icio cieri arimi a kuu ni estate iria nene biũ. Kwoguo makandamia mao metagirira makure na makinyie gikiro kiria kiendekanaga. Kwoguo riu ithuĩ twatwara maya maitu matari makuru wega ri tugacemania na mao makuru wega ri maitu tukiguragirwo mao mekatia mathira thoko kana ona twagurirwo tukagurirwo na ki na bei ya thi. Kwoguo no njuge tutikoretwo tugitwara makandamia maria magiriire ta mabururi maria mangi turacindana namo. Na nikio thirikari uronire ikihinga nigetha namo makure tondu murimi witu riu anga no aregiretirwo nigetha tondu uguri wa makandamia ni ukorwo na thina tondu ona twaiga tugure direct kwi murimi ni kuri andu angi metagwo agents na matwendagiria amwe matire mitugo miega na amwe ni mari mitugo miega kwoguo tiothe kwoguo ni kuri amwe mathiaga kwira arimi matue makandamia matari makuru tatwire atiriri murimi ukumenya atia ngandamia ni nguru wega. Ngandamia nguru ni ikaga uguo wa mbere yagirire kugwa thi okay yagirire gutuo iguru no riu ni kuri imwe ciagaga kugwa cikenyitirira no ungirora gikoni giki kia iguru gitagwo husk kianjia gwatuka uguo ngandamia ni ikoragwo iguru kuguo niguo murimi amenyaga kana ni nguru ningi ni kuri mithemba mingi ya makandamia ni tumenyaga iria ikuraga tene iria icokagirira icio na iria ikuraga muico na ningi zones o areas ni kuri areas tari areas ya mwena wa kianda makandamia ni makurate tene naguo o uri urathi ukiambatagira ri makandamia magathie mekite atia matigitwo na thutha gukura. Kwoguo nikio uronire ona riria ringi twambagiriria mweri imwe wa March no tondu ni uria climate irathie cenjagia ri niwamenya uria gwagicenjia no nginya tugetikira nikio marahingurirwo mweri imwe wa February. Makandamia maya ri kuri hindi ungithie urogote macio methe no na wari ngari ugakora thiini ina kanyamu ona ringi tikega ni mukoragwo mukimenya riria mwathie kuoya makandamia macio? Tutikoragwo tukimenya tumenyaga tweka kindu gitagwo sampling okorwo nta ikonia rimwe mwagura ri mutigukioya gacunje gacio mwakigutha mukona kana ri njega kati njega tondu wa mbere kandania ni ithecagwo riria irafo kana riria irakura ni ithecagwo ni medudu kwoguo medudu yo yona yatheca ri ona gakothi kau gakorwo ge komu gakoragwo thiini kwoguo no kagwe nako korwo ni gakuru no still ni gathecirwo. Arafu riu ningi ciagwa thi cingiaga kuoywo narua ni iguthuka tondu haria ciakigwa ti handu hega ringi kwina wiigu kwina mahuti maingi na ni gukorwo nake murimi ringi rimwe ni maremagwo ni gutungata miti yao wega no yage guciara na njira iria yagiriire ta arimi aria angi turaiga mabururi maria tucindanaga namo. Mbere ya tuthite kwi mwena uria ngiwe mucokire ngenda guka kuri we ukorwo gitwira atiri no atura kwi hindi makorofia mangithie na mangikara ihinda iraya ri magakorwo ni ona ni mambiriria guthuka kuri hindi ta bururi twana Kenya ati ni twatwara container nako na yathie gugatuika ndingioywo. Makorofia no maregwo ni undu wa itumi itiganite. Kia mbere ona macio matari makuru ri magikorwo matari makuru kana macio mathukitio ni barafu frostbite ni mathuragwo maria mega makendio na uri ugutumite makorofia agakirihwo maria marikia kwendio no ri mutino uria munene muno wa makorofia kuregwo ni toguo oguo ngandamia hiana ri ona ithuĩ thiini wa makorofia ri arimi gicunji kia 70 ni arimi anyinyi no gicunji kia 30 tu kiumaga estate-ini ici ingi ciothe ciumaga arimi aya anyinyi gicunji kia 70
koguo mutino uria munene ungikorwo wiho ni murimi ahure dawa iria ni ya kugiriria tutambi kana murimu itiganite acoke akorwo ndanaikara kahinda karia kagireire dawa iyo thire nigetha acoke atue makorofia riu angitua dawa iyo tari thiru macoke makorofia macio mapakwo na matumwo hindi ciothe thiini wa kuria guothe makorofia marathie matanaingira mabaga kuoyo sampling magathimwo kana mena kindu o giothe including dawa so riu dawa iyo ngithii ikorwo wa mbere ni yahituka kiwango kiria kiigeirwo kana ikorwo dawa iria hure ti dawa yagirirwo ni gukorwo ikihurwo makorofia-ini iyo na ndire githimi ni kiria giothe kiho makorofia macio maregagwo 100% na ni mateagwo na no uria wendetie no yo gutuma mbia cia guthukangia tondu kuria gutire dam site ya ona ni hongwenda kuria no gukua murigo ucio gutire dam site so ni uria gutumite makorofia macio ri riu atume besha cia guthukangia macio mothe tondu gutikire handu ha gute na ikoragwo uri ugwati munene muno thiini wa ukuri wa makorofia na solution ile cikorwo ciho ni ati korwo arimi no metikire maingire grupu makorwo me hamwe nigetha mahote gutarwo me hamwe wa mbere mari grupu-ini ri ni megutarika me hamwe ni mekuhota kurumirira mirimu uri hiana ni megukona mundu kumarorera akamera murimu uyu ni uriku kana tutambi tutu ni turiku tukuhura dawa ino na mutaramu ni ekuhota kumenya atiriri matunda maya makagethwo rina so dawa iria njega nino ni gukorwo ithirite ningi makorwo me hamwe ri macokaniriria makorofia mao tani igire ithatu ri ni mekuhota kwiyumia na mauge tukwendio no riu kiro ciaku ithatu ri nuona ni ukuremwo kuga uria ukwendia ni kwirwo ukwirwo no mungikorwo mwige grupu mwena tani ithatu inya ni mukuhota kuga uria mukugurirwo na mukorwo na hinya wa kuhota kuona mbeca njega gukira kwendia wiki kuri report ya rutitwo ukirikana bururi wa Kenya ri dawa nyingi iria irahuthirwo makiria muno cia mimera ri ni dawa itari njitikirie kimabũrũri nirona thirikari ta ikite uria kwagiriire guthomithia arimi horo wigie dawa ici tondu kaingi ungikorwo turahuthira dawa iria itagiriire ri ni kugona ria turatuma indo ici ri arimi ingi ni meguthi hathara wambui thina uria wagire ni riri ni gatambi getagwo pasea mite kahiana gutu gatambi kau rira kaingirire guku gwitu bururi wa Kenya ri ni gakorirwo ati gatire dawa iria yandikirwo ingihuthika koguo ri ruhonge rwa PCPB ruria ruramataga uhoro wa dawa ni ruhotete riu kwandikithia dawa ta ithathatu iria ingihuthika riu arimi ni mamakire tondu gatambi kau gutangikorwo kurite riu gukurari na riua kariaga mahuti gakagwithia mothe na mahuti magwa ri matunda ri matingina kindu gya kumathiika riua so ningi matunda makahia ni riua na ti makuru so riu dawa icio ri arimi ni matengereire kuhura o kindu giothe kingiuka atia kingiguithia tutambi tutu no riu PCPB ni marikite ku register dawa ithathatu iria ingihuthika korwa na tutambi tutu ningi ni thengio kwi mwathani mbura ni iraurire riu tutambi tu ri ni tuhotagwo muno ni mbura na angikorwo hari wina tuo ri he dawa iria ungithirwo renda-ini rwa PCPB ni uguciona kana no ungituhurira thimu ni tugukwira dawa icio ni iriku uhuthire cio tondu dawa icio ri si ni dawa cia kimerera uguo itihotaga itire no gwati munene thiini wa guthimwo kuria ciregwo matunda maitu maikare me haria magiru no gukorwo mari ni ngatho muno kwa hinda riri ndenda nyambe gutware mwena uria ungi kuri mucoki na nigetha nake tukorwo tukimenya ageni aria ari nao ndereti-ini itu muthenya wa umuthi kuria tukora kana kuria turarora uhoro wigie wendie wa irio nja wa bururi mucoki Gimona wambui ntwacokereria mukiro uyu ungi wa studio na mwena uyu ndina ageni eri wa mbere ndina mundu endagia nyama nja ya bururi tondu muthe tutirarora tu horo wigie magetha maria tukuragia migunda-ini itu ni nginya horo wigie nyama tumenye nyama eri endagio na nja yendagio mabũrũri-ini mariku ni nyama ya muthemba uriku tukorwo tukiguneka na ki turita bururi hari nyama ino na ni nyama ya muthemba oro wothe ingiendio nja ya bururi nyama ĩrĩa ndio nja ya bururi ni maundu mariko makoragwo makirwo nigetha nyama yo korwo kiendio nja ya bururi ningi makirio gutwe na mutaramu wa utonga wa bururi
uria nake ugututeithiriria kurora makinya maria thirikari ingikinyukia nigetha tukorwo tukihura njeki magetha maria twendagia nja ya bururi ari hamwe na nyama na nginya indo ingi ta matharu maria twendagia indo ta mahua nigetha tukorwo tukihura budget itu njeki ona makiria tunyihie ihoro ria tukoragwo nario kana nirio deficit. Karibuni sana guku studio. Mwendia wa nyama ni mundu gwitwa Waweru Kamau, karibu sana. Mr. Waweru. Na ST kana Samuel Waina ni mutaramu witwa wa utonga bururi, karibu sana. Asante sana. Bona ero ngwanjia nawe wendia wa nyama riria horo wigi nyama wa gwetwo andu ingi makorwo magicirio horo wigi ruhonge rwa KMC kana Kenya Meat Commission, thugure ikoretwo igithii na mbere na njira itari atia igitabanio ni onjoria riu ta inyue, na ni nyama iriku mwendagia? Thank you bono bwana Muchoki. Toguo mwiroreri wa igua ni njitagwo Waweru Kamau na ngoragwo ndi murugamiriri wa kiganda kimwe kia nyama. Tukiaria horo wa nyama, andu aingi maigua horo wa nyama Kenya moi kana ma associate horo wa nyama na KMC kana Kenya Meat Commission. No thengia wa Kenya Meat Commission kuri na iganda ingi ithathatu iria cikoragwo cikihuthika no horo wa guthinja, kuhaririria nyama na kwendia nyama guku bururi-ini ona nja wa bururi. Na kimwe gia iganda icio ni kiria ndugamiria gitagwo Juja International Abattoir, kiri thiini wa Juja, kiria gikoretwo ki in operation handu ha miaka 3. Tukiaria horo wa nyama, turaria horo wa nyama cia ng'ombe itagwo beef, nyama ya ng'ondu na mutton itagwo mburi kuria twendagia nyama kuria warafu-ini. Na nigetha tuhote kwendia nyama mabururi-ini macio hari maundu maigana ona twagirwo gukorwo tukihingia. Wa mbere ni horo wa safety kana gukorwo nyama iyo ina wagiriru wa kurio ni mundu na yage guthukia. Na koguo kiganda o giothe kira husika no horo wa guthinja na kuhariria nyama no nginya gikorwo kina maundu ma uhoro wa utheru, uhoro wa ati nyama iyo ni yagirire kurio ni mundu na yage kumuthukia. Na no nginya ukiendia mabururi-ini macio twendagia marafu no nginya ukorwo wina uhoro wa gukorwo kindu gitagwo halal compliant. Halal compliant andu aingi maigua uhoro wa halal maacociitaga uhoro ucio na uitheramu. No ningi halal ni makiria ma gukorwo ari uitheramu, ni tondu hari halal ni ati nyamu iyo ni nyamu itikirikite kurika ni mundu. Na thengia wa hau no nginya nyamu iyo ikiharirio nigetha ituike nyama iharirio na njira cia utheru uria wagirire, hamwe na gukorwo hena uhoro wa itheramu ati nyama iyo ikirengwo no nginya ikorwo irorete mwena fulani na niguo metaga kibra kana meka. Ni hari maundu maingi muno makoragwo makihusika na uhoro wa uhaririria wa nyama iyo nigetha ihote gwitikirika. Nyama ino ikirorwo ugu atarari horo wigi utheru na maundu macio mangi, iria irathii nja ya bururi iroragwo undu umwe na gikiro kimwe na iria irario ni andu aria mari guku? Ithuĩ ta harĩria a nyama iyo ya guthii export tutikoragwo tuthutukanĩtie nyama ĩrĩa ĩrathiĩ kũrĩa kwendio kũrĩa arabu-inĩ na nyama ĩrĩa ĩrendio gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ thengia wa gũkorwo nĩ tũrendia nyama kũrĩa arabu-inĩ, ũngĩthiĩ supermarket iria twĩnacio, supermarket iria nene ta Carrefour, Naivas, Quickmart, supermarket icio ciothe nĩ ũgũkora nyama iria tũharĩirie. Koguo nyama ĩyo ĩkĩharĩrio, utheru ũraharĩrio ũrĩ ũndũ ũmwe. Ndũkuga atĩ nyama ĩrĩa ĩrathiĩ arabu-inĩ hena raini yayo kando na ĩno ĩngĩ. Koguo utheru na ũigĩrĩrĩki wa nyama ĩyo tũritaga ũndũ ũmwe wothe. Nyama nĩ kĩndũ perishable kana nĩ kĩndũ delicate nginya harĩ ũhoro wa kũiga kana storage. Ikiendio ri kana igitwarwo kuri gutwarwo no korwo ni matuka macio manene hihi iratwarwo kana igitwarwo nja ya bururi ri, ikiragwo thiini wa ki kana ipakagwo ta njira ya gutigirira ndinathuka? Tondu nyama tari ingi ikara iria-ini muno kana ikare muno itarumbuitio wega muikarire wayo ni thukaga. Nyama o yothe ona riria turagura nyama mecini, no nginya hakorwo na njira ya guthondeka nyama iyo kana kumiiga wega nigetha yaga guthira nyama iyo
no ĩrĩo mũthenya ũngĩ na koguo nyama ĩrĩa tũrathondeka nĩ ũndũ wa wendia either wa gũkũ bũrũri-inĩ kana ona kũu nja no nginya ĩkorwo ĩhetũkĩire njĩra cigana ũna nĩgetha ĩhote gũkorwo atĩ no ĩikare ta nyama ĩrĩa yarathiĩ na ndege ĩikaraga thikũ 14 na tũmĩhehagia kinya degree ya kuma noti nginya -1 nĩgetha ĩhote gũikara thikũ icio 14 makĩria moguo harĩ ũrĩa ĩgũkorwo ĩpakĩtwo koguo nĩ harĩ na indo iria ihũthĩkaga nĩgetha kũmĩpack na nĩgetha warĩkia kũmĩhehia ĩhote gũikara thikũ icio ĩgũikara likewise ona nyama ĩrĩa ĩrathiĩ supermarket kana iria irathiĩ mĩkawa-inĩ ĩno mĩnene tono tũkĩendagia nyama no nginya onayo ĩkorwo ĩharĩrĩirio ũguo mabũrũri marĩa tũtwaraga nyama nĩ mabũrũri marabu matarĩ kũndũ kũngĩ tiga rĩu Africa, Americas, Europe marutaga nyama tondũ mabũrũri mau nĩ desert na koguo tondũ mahinda maingĩ no ũremwo gũtwara nyama o mũthenya nĩ harĩ njĩra ĩngĩ ya kweheria nyama ĩyo nginya ĩkahana ta ihiga ĩgakinya degree ya below -18 nĩgetha nyama ĩyo yathiĩ yaigwo ũhehu-inĩ icio no ĩhote gũikara ona mwaka mũgima ona mĩaka 2 angĩkorwo ĩtekũrutwo hau ĩkorwo ĩ njega atĩ ona thutha wa mĩaka 2 no ũmĩrute no ũmĩthao no ũmĩruge na nĩgetha ĩhote kũhũthĩka ĩrĩa ĩtagwo frozen ĩtagwo frozen ĩrĩa thiaga na ndege ĩtagwo chilled na nĩyo ndauga ĩhagio kuma degree ya noti nginya -1 na ici cia frozen nĩcio icio cikaraga mwaka ũmwe nginya 2 na no nginya ĩhehio kinya degree cia kuma below 18 bwana Wagura mukira ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ atũtarĩirie atĩrĩrĩ kwĩ rĩmwe makorobia makinyaga kũrĩa magathimwo makoneka mena gathĩna magacokio na cost ya gũcokia makorobia macio ikoragwo ya mwene kana mũndũ ũrĩa matwarire kũu nyama nĩ icokagio kana nĩ maũndũ marĩkũ maroragwo nĩ mabũrũri marĩa maramũkĩra nyama ĩno na kũrĩ gwakorwo na ihinda irathiĩ karoro ĩgakorwo ndĩkinyĩtie gĩkĩro kĩrĩa mangĩenda ĩgateo kana ĩgacokio kana gũthiaga atĩa wa mbere nĩgetha kĩganda o gĩothe kana bũrũri o wothe ũkorwo ũkĩhota kwendia nyama mabũrũri-inĩ macio harĩ ikĩro cigana ũna iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũthingatĩte nĩgetha tũhote kũhoteka wa mbere tũregi rwĩtagwo nĩ rũhonge rwĩtagwo DVS kana Director of Veterinary Services nĩgetha ũhote gũkorwo we nĩ watuĩka mwĩtĩkĩrĩku gũthĩnja na kũharĩria nyama nĩ ũndũ wa wendia either gũkũ bũrũri-inĩ kana na kũu nja no nginya wa mbere ũkorwo wĩna kĩganda kĩramiti ikĩro ciothe iria ciagĩrĩire wa mbere no nginya ũkorwo wĩna barafu icio ciothe iria ciagĩrĩire kũruta wĩra ũcio wa kerĩ ũgĩthiĩ kana arĩa maragũra nyama kana arĩa maragũra mahiũ nĩgetha marehe mathĩnje harĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũthingata tondũ nĩ tũĩ harĩ ũhoro wa mĩrimũ na ũhoro wa mĩrimũ nĩguo wanatũma nginya ona mabũrũri maingĩ ta rĩrĩa gwatuĩka kwĩna outbreak ya mũrimũ fulani for example ta rĩu kuma mwaka wa 2021 Kenya nĩ yabanirwo Kenya na ti kĩganda kĩmwe nĩ Kenya Alcohol nĩ yabanirwo gũtwara kana kwendia nyama bũrũri wa Qatar nĩkĩ tondũ nĩ kwagĩire na outbreak ya mũrimũ wĩtagwo foot and mouth ũrĩa ũrehaga tũronda kanua-inĩ na magũrũ-inĩ ma nyamũ onakorwo mũrimũ ũcio ti mũrimũ ũngĩtuĩka no ũhutie mũndũ no tuĩke atĩ no atua nyama ĩyo unsafe kũrĩo nĩ mũndũ mũndũ wĩtagwo customer aiguĩte mũrimũ no nginya agĩe na kĩmako kĩu na koguo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ harĩ na ũndũ ũcio no gĩcoka ũgĩtuĩka nĩ wathira Qatar nĩ matuĩkire nĩ meheria wendia wa ũgũri wa nyama kuma Kenya na koguo kũrĩ maũndũ mangĩtũma nyama ĩcokio na mũno mũno ti gũcokio o toguo bwana Wagura auga ũngĩtuĩka nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ watũma nyama yage gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa nyama ĩyo nĩ gũthũkio ĩthũkagio kwa mũhiano bũrũri ta wa Saudi Arabia kana Dubai nĩ merutagĩra gũthũkia nyama ĩyo na gũthũkio yatuĩka nĩ gũthũkio ngarama ya gũthũkia nĩ na njĩra ya gũcina kana incinerate we
mwendia wa nyama ĩyo nĩwe ũkũigĩrwo ngarama ĩyo na ĩgĩtuĩka nĩ gũtuĩka atĩ nĩ gũcokio nĩ ũndũ wa ũndũ mũna ngarama ya gũcokia we nowe ũkũzikana ũhoro wa gũcokia nyama ĩyo koguo maũndũ macio mekuo no ningĩ ũtanakinya gwĩtĩkĩrĩka gũtwara nyama kũu hamwe na gũkorwo kwĩna rũhonge rũrĩa rũraregulate ũhoro wa ũharĩria wa nyama na wendia mabũrũri marĩa tũrendia nyama mũmenyewe matumaga ataaramu kuma kũu magoka maka audit iganda icio ciothe na wakorwo no wahetũka kana wetĩkĩrĩka ikĩro-inĩ icio ciothe ũkaheo approval atĩ we no ũtware nyama kũndũ kũu na o mwaka nĩ ũkoragwo na audits surveillance audit iria ciĩkagwo nĩ ũndũ wa kuhakikisha atĩ nĩ mũra maintain maũndũ marĩa magĩrĩirwo ku maintain nĩgetha mũkorwo mũkĩendia nyama mabũrũri-inĩ macio. Thengio mũno. Tũke harĩ we Bwana Wainaina tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũkĩrongo ũmũthĩ tũgĩkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ export kana maũndũ marĩa indo iria twendagia nja ya bũrũri nĩkĩ gĩtũmaga twage gwĩkĩrĩra ũrĩmi na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire tondũ ta rĩu ngũrora ngona hena ũiguano twekanĩrĩire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mozambique atĩ tuongerere kĩgĩna kĩrĩa tũgayaga thĩinĩ wa bajeti itũ harĩ ũrĩmi tũtirĩ twakinyia gĩkĩro kĩu na tũtikuhĩrĩirie na tũtikinyĩte nuthu nĩkĩ gĩtũmaga twage gũtake ũrĩmi seriously. Nĩ ngatho mũno Muchoki na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa invitation ĩno ngeithie eroreri a Inooro TV harĩa hothe marĩ Kenya na diaspora na itũra ritũ rĩa Gĩthioro ward village ya Rĩrĩcua nĩ ndamũgeithia inyuothe kĩu nĩ kĩũria kĩega ona niĩ nĩ ndaroraga agreements icio ĩtagwo Maputo Declaration ya 203 harĩa mabũrũri mothe ma African Union maiguanĩire atĩ within 10 years nĩ mekũ-increase kĩrĩa budget allocation ya gũsupport ngirigaca tondũ mabũrũri maingĩ mabũrũri mothe ma Africa tiga hihi a bit of South Africa backbone ya mabũrũri acio nĩ ngirigaca tarĩu ona ta Kenya 75% ya andũ aitũ maikaraga in the rural areas masupportagwo nĩ ngirigaca koguo ngirigaca nĩ bata mũno ũhoro wa ũkũria wa bũrũri wealth creation employment na food security nutrition maũndũ macio mothe koguo mabũrũri magĩkomiti atĩ through that Maputo Declaration atĩ 10% of the national budget nĩ gũthiĩ gũsupport agriculture na gũsupport agriculture kĩrĩa kĩ bata mũno nĩkĩ nĩ ũhoro wa research gwĩciria my colleagues no matarĩria improvement iria ikoretwo cikuo cia quality cia macadamia avocado nginya na breed cia nyama tarĩu nĩ nĩ gũtwĩra mũndũ akenda ku improve breed njega mũno nyama njega cia mutton and beef cigĩragwo South Africa gwakinya kĩrĩa 2014 gũkĩgĩa nayo Marabo Protocol mabũrũri maya makĩria farm ngwĩciria rĩu nĩ ũmenyete language ya thirikari we are committed we are farm na rĩu last year kũragĩa na Kampala Declaration o mabũrũri ma Africa marauga they are still committed to the 10%. No Kenya consistently research ĩrĩa ndĩraroraga tukoretwo tukiallocate between 2 and 3% of the national budget to agriculture na gwagĩtuĩka nĩ ũndũ wa other competing interests demands no rĩu ũgakĩrigwo bũrũri ũngĩakorwo nĩ andũ healthy na andũ healthy nĩ andũ kũrĩa irio njega tarĩu harĩ ndagĩtarĩ ndaiguaga okĩte gũkũ Inooro-inĩ akĩũria athuri mwĩciragia ndege iria ciothe ciũmbũkaga gũtwara macadamia Europe rĩ mathiaga kũrĩo nĩ ngui tondũ gũkũ itherũke makorobia itherũke rĩtwa rĩrĩa matuagwo maguna rĩu nĩ gweraga athuri marĩe avocado agura nĩ gũtwĩra nĩ kĩhi avocado makĩragwo athuri marĩe
riu ukarigwo priority cia thirikari igikoragwo ciha na riu maundu matuikire more complicated kuma 2010 tondu ngirigacha ni devolved koguo uhoro wa extension services uria very important tari point wa gurauga andu aitu matangi organize chama self help group tondu thirikari ndingihota gutuma mutaramu an extension officer athi akadiru na murimi umwe no muri ikundi registered ri ni easy kuheana extension services koguo extension services ni cio ciagirirwo ni gu support arimi aitu nigetha makamenya quality ya seeds tondu thirikari nene niyo responsibility yawe ya research no ru thoma horo wa institution iria ciekaga research na area ewekaine muno Kenya ni karo they are underfunded koguo kwina underfunding ya research ya mimera ginya nyamu ukaigua ati mundu angienda semen kana mbegu iria njega ya ndomba kana ya ng'ombe no agirire South Africa kana New Zealand kana kuria kungi koguo wakirigwo angikorwo haha niho hara support andu areingi uhoro wa decent jobs na food security. You should put your money where your mouth is. Riu iyo ni challenge imwe tungihe atongoria itu ginya na aria marenda iti ati angikorwo no twende kupuru andu aitu aige out of poverty toro wa green revolution ya India kana China we have to invest in agriculture and agriculture should be given priority. Why it is not given that I don't know. Could be presidential debate kiu ni kiuria kiega muno hihi andu aria marenda giti mundu akorio ginya governor what are you going to do to improve agricultural productivity tondu challenge zaru ndira makire muno kuona Uganda ni ratuhitukirwo thugo turahitukirwo ni Morocco horo wa avocado Uganda ni maratuhitukirwo horo wa export ya coffee. Can you imagine? I think Kenya we are jokers. I don't know what we get right. Could be politics. Koguo diwe neke thirikari itaprioritizega agriculture because agriculture is the solution. Improving agricultural productivity is the only way to get millions of Kenyans out of poverty. Okay. Na telu tukira bururi wa Kenya no turathi na mbere na gukura ri. Na gicunje kinene urbanization ni hutitie migunda ria tulimaga kana migunda ria tungita arable land. Na riu tonya mabururi maria mathite na mbere telu bururi wa America ni makoragwo maigite kando icigo iria kana state iria ikoragwo ici ni cia urimi guku guti na manyumba guti na iganda inyu ni nyumuri ikuragia irio cia kuhonia bururi uyu. Hihi ni ona twagarire kwanjia kugeria kuoya mwerekero ucio tungirwa kaunti taruta ya Kiambu na gicunje kinene migunda miaka 10-15 20 yarimagwo miaka iyo mihituku riu ni manyumba mekuo. Urbanization gutire thonge mi stop tondu otoria bururi urakura ri noguo percentage ya andu aria maraikara in urban environment mogagirika koguo that is a national progression ya development. No riu Kenya tuna munyaka muno tondu kiria ongithie na kiria the lower eastern that is the counties of Machakos, Kilifi na kuna north eastern bururi ucio ni munene muno na nduri andu na bururi ucio ni munoru ginya ona Kajiado ongithie ni bururi mwega muno na solution ni irrigation. Na gwiciria wanaigua ta 2013 andu aria mendaga ite ni maugaga kiria a million acres cia irrigation tondu gutire hindi tungi attain food security tukitegemea uhoro wa mbura ni undu wa maundu ma climate change na ki no riu ri na irrigation challenge ya irrigation ni iriku ndungirira na irrigation na gutegemea mai maria ma mbura maraura overflow Tana River kana Athi River no mwaka muge na holding dams iria nene nigetha muge na reliable water supply. Taru nironire Ethiopia dam ino marakire Renaissance dam andu acio mangitua ku irrigate bururi wao beka maundu manene muno. Taru no na ne to importaga wheat
Can you imagine to importaga wheat from Egypt? And Egypt is a desert. Na Egypt irirayaga na mai maumete Lake Victoria. Yani yuko nani ndio hakiri cito ni nyinyi muno. Anduma turamahe mai mageka irrigation Aswan Dam magacoka gutwenderia wheat. Riu 1 million acres iria ciari cieko cia Galana Kulal. Do agaru agama irrigated aga 10,000 acres, 10,000 acres or something. Riu kaiwa project iyo niyo solution. Mugie na dam mote kugea na mai reliable dam nene future iria ciakagwo Kimarelo na ki. A wonderful idea but badly executed, which aigira corruption. Koguo tutigegiria urbanization, koguo andu matikaigue mena thithi kurenga kahua kana macani make nyumba angikorwo niwe gukuhe ritani njega tondu bururi uyu ni munene muno tatumirikite. Koguo thirikari iria ingiuka, if we want really to achieve food security na export, tondu muthorari horo wa export no mwaka to increase irrigated land. No horo cio no gwaka demu nene cia kuhinga mai nigetha tuteithie gwitu andu aitu gwika irrigation, tondu small scale holders ndungika mechanization. Taru gwicira no onaga Del Monte uria is highly mechanized. Ona machine ile ndurakiona thiko ici na go estate nene maratuo na machine. Koguo to get to that level of mechanization you can't do with the small scale holders. Na small scale holders they are important. Tono wakigwa na 70% ile ndio ma producer ga macadamia na avocado. So how do you support them? Thank you. Asante sana. Ririkana tukwete ikara tugutora kure matureni gituthikiririe arimi kure matureni marauga ate iguru ria Nderetino toine wa muthenya wa umuthi kwa hinda ri tugutware kure county ya Nyeri tunyitane na Kamau Mwangi ne mwandiki twa mohoro kuma gicigo kiu atumenyithie ari aritie nao na uria marauga rucine ruru. Thengi muno wa Boi na Mucoki kuma mwena ucio wa Nairobi na umuthi county ya Nyeri turi itura-ini ria Gatito kuria thuguri ya macadamia na avocado ikoragwo igitafanio na njira na gukongeraniria na onjoria ri aria mari thuguri-ini no tukigeria gugitaukwo ni uria thoko ya indo ici igiri ya kimabũrũri ehutagia kiria murimi arageikia thiini wa muhuko wake. Na ngwambiriria na muthuri wi haha kwiria ceceni ya Inooro TV. Twambirie na avocado. Ukiringithania mathogora maria makoragwo kuo thoko-ini cia nanja ri macokaga atia ku affect kiria murimi uria we uragurira mumera uyu araingiria muhuko? Wa mbere njitagwo Isaac Kamangara kuma Gatito. Challenge ya mbere ya avocado na macadamia ni kindu gitagwo KRA, tondu ta riu ni tu introduce irwo ni thirikari kindu kiretwo e-teams. E-teams niyo rako ituhinyiriria tondu margin ire turakorwo tuki gatagati gakwa na murimi na factory ni kindu gitagwo ni kinini muno. Oguo riu ugakorwo ugithii gucokia returns ugakora wekirwo mathafu mbeca ciothe cigakorwo cigithira. Number 2 kindu gitagwo afa igakorwo igitutindika muno, no nginya urute wira uyu na wina marua ma afa. Na bwana Kamangara kaingi niria tuiguaga arimi magikaya ni undu wa mathogora maria mwamagurira namo avocado kana tukaigua avocado ni rari na thogora wa thi muno kimera fulani. Mathogora maya muhotaga kudetermine atia nigetha gutigira murimi ndarahinyiririka? Uhoro wa mathogora murimi ndagikwa akihinyiririka tondu thogora wothe udeterminagwo na uria ma avocado kana macadamia maitu maragurwo na nja. Uguo niguo processors mokaga magatuhe prices. Ritwa riakwa njitagwo Ani wa Maina na ni ndi agent wa macadamia. Macadamia ni turahinguriirwo wiki ta igire kana ta ithatu hituku. Turerigagirira ati thogora wa macadamia ni ukumira wina uri iguru kidogo. Tondu murimi endaga thogora ukorwo iguru nigetha ateithike. No gutina hotekeka tondu arahinguriirwo na thogora wa ciringi 80
na turehokaga ringi gugithia uguo ri nitugukorwo tukinyeirio ciringi 150 na riu iri wiki ya gatatu gutire kurahotekeka uguo tutire turakinyirio ciringi 150 na kuringana na bei iyo tondu thogora ucio tuheago ni ruhonge rwitagwo rwa AFA na riu AFA matangituongerera matangiruta directions ati tuongererwo thogora ri ona arimi maguikara mahinyiririkite processors rimwe ni igua magiteta ati magoti mari iguru riu magoti mathie iguru ri kuringana riu noria mareka mathafu mao nigetha makione faida ndui mario biashara ini nigetha mone faida ri hau niho mahotaga kinya kudita maini thogora makauga handu hatu magurire besha ta ciringi 150 ri tukumagurira ciringi 120 ni tondu wa guthinga mathenya maya ma magoti tondu magoti ni maingihite muno riu ni ma affecta na thogora ucio ni ukinyagira kinya murimi na muico ni kurari na riendekithia murimi etekerio akendagia makadamia make kuri mundu uri uramugurira wega kungihingurwo thoko ya mimera eno githemba gikiri inywe mutiahuta oneo ni utungienda muno etagwo soko huru iyo ni utungienda muno tondu ori hari na competition ri no guo thogora uguikara wi stable wega iyo no utungiendiriria muno yani na Wambui na Muchoki acio ni amwe aria mari thuguri-ini ya mimera ya avocado na makadamia huko kaunti-ini ya Nyeri itura-ini ria Gatito na ucio niguo uge wao ndereti-ini itu ya muthenya wao muthe kuri we mwena wa studio Egi muno kama Mwangi ni kwanaria na arimi acio gicigo-ini kiu ku ni mwena wa Gatito kuria kaunti-ini ya Nyeri na gatura kari hakuhe na Ngoro ya Wambui no tukaba tuikire ukinya ha tukinyite ona twashokereria mukiro uri ungi wa studio tuthi na mbere na ndereti Muraiko waku murekia thi Samirwa ni mwago ngamwona ucio pasa akanjira nikia handire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwari gwe na igu ndukunye gutogwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mami arugeire ahunjia cio ange njogo ciothe goku gicunje ga 10 no ria story niki itari ndakuhe thayo wa ngoro niki utari wahe nginyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ungira kurakwa ikamundu karangia utatoka nie ndukanahitũkwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo methege bao nĩgoda na muonia wendo uri kwataye kwendaga ngai o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV Kundu guku ni gwakura na reti tamaka aya we guku gwacirwa GP ewama Properties Limited eni thutha wa kwendia Sagana 1 na andu magaka na tukamaheta itu ciao riu twina Sagana 2 na ihutitie rami ni 50 by 100 na thogora no ngiri 800 tu ma 50 kwina mai na kwina thitima twina migunda kundu kungi kuingi ta Joska Girigiri Matu Ebu Ibrikani Ikajiado tuhurie thimu namba 0720769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town turenda mugunda mwakinya Ewama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka rugano rugutuma urire no theke bitu gakwa mwenge wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo mugondo ni najiteta uyu no kai gatinyiraga gatari gakunye don't dare joke with me ni kanya kaiyuire mwaki aya wa mafefei kana ni wama I cannot return to poverty ona kaiyuire mataro tondu kwionera nwanga kiri kwirwo itanra na ithwe thiini wa Inoro TV Ni twacokereria ngatho cia mwanya muno na tondu tugire uyu ni uge waku ndenda kwa hinda riri ona mbere ya tuthiete na mbere na ndereti twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Kirinyaga tuko tukinyitanira na mwandiki witu Boni Wathuku agitwe uge wa aikari a mwena ucio Boni Wathuku mwaroni waku
ngatho ngakwamukire mwe kwa mwe togu akorwo gitariria mwana wa studio ne ma umuthi tuhurite kambe guku gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu na muno makiria itura-ini ria Kithega kuria tuko tukiaraniria na arimi aria makoretwo ruhonge-ini ruru rwegie maundu megie makadamia na uhoro wegie makorofia na mako magitariria matwire kuma riria thuguri ino irakorirwo ikihingurwo maundu makoretwo magithia atia na mbere yo maundu maraikarite atia kuri murimi kuona ati rimwe murimi ni aranekaga kaingi agikaya akiuga thoko ya hingwo makadamia make ni makoretwo makiurira na tondu ni ndingihota gwithirania maundu ma megie urimi wa ngandamia reke tunyitane na arimi nao matwire uge wao wege mainie na thuguri ino twambiririe maritwa na unjire kuringana nawe thuguri ya makadamia ikoretwo atia twa ni Josia Nguo Kagio ni ngwenda ni ukugweta wa mbere ni gucokeria Inoro ngatho muno tondu ni makoretwo makirumirira mathina ma arimi aria mabetwe wigiririki wa kurora arimi matiukaga no kubitukira Inoro grievances citu ni koritwo ikinyira andu acio ona akorwo matireka immediately ni marigua kwina mundu urathingatiriria na kiundu kiu ni kiratukenia muno ni ngwenda kuga afa njokere ringi nyamu iyo section iyo mutahi wa Kagwe nierwe nyamu iyo ni irabinyiriria arimi na ta mundu wa guku minister uria umete thiine wa Mount Kenya region na nikuo kurimagwo makandamia na wingi ni agerie guteithia arimi ga section kau keberio nigetha murimi abewe control ya kwendia indo ciake ngatho reka tunyitane na murimi ungi nake akorwo agitariria twire maritwa maku no twire kana urimi wa ngandamia ni rona togacirite uria wagirire kwa maritwa njitagwa Peter Mathenge ndi muikari witura riri ria Kithega na ndiri umwe murimi wa makandamia na ningwenda kuga uboro wigie makandamia ni tumakete muno ni undu makandamia tukoretwe tugika ati makigurwa ni broker tukarigwa ni ati tungika ni undu wathie gwika ati wathie korora uboro wigie kiria uboro wigie urimi witu wa makandamia ona kogo bingo tureciritie ona kabako na thirikari itiragika ati gukorwa igituteithia uboro wigie makandamia tukure makandamia tubande kindu kingi ta marigo kana kira kingi tubea faida reka tunyitane na murimi ungi nake wa muico tutariria twire atiriri kuma thuguri ino yakorwo igicokereria kuma thirikari ya hingura ringi maundu makoretwo magicenjia atia kwi murimi ba maritwa njitagwa James Muthike wa Mucira reke njuge kuma thuguri ya makandamia mabingurwa ni tuonete ugaruku munini tondu ba mbere makandamia maraguragwo na ciringi 30 na weyo kingi ba muno no riu currently ni turona tondu kambuni iri mwiguraga cia twabingurirwa ne maraguri une marambirie kugura na matwambirie negana na ne marathi mathiete na mbere no tungiuga atiriri ni wega thirikari imenya atiriri ni kwagire na kindu turetwa climate change tondu one thing ile mikandamia irekara kiraga kwa mabinda na mabinda no ndutari kuro kumbura ni gugucoka kwambirie kukirao kingi riu ni wega makoragwo makimenya atiriri ria matubingira tariu ni turatere ngandamia nyingi muno iriro rire thi ni ringi turiagwo ni anake no ndwa kiwa broker ngatho ucio ari guo uge wa arimi guku kaunti-ini ya Kirinyaga na aria makoretwo ruhonge-ini rwegie makandamia makiuga ati thuguri ino ikorwo ikihingura guo kuringana na uria makandamia marakura icigo itiganite makauga ati nirio murimi ikorwo akigunika na njira nene no makauga ati mitaratara ya thirikari na ukorwo ikihinga makandamia riria mangi makurite makauga ati iyo ni njira ikoragwo iri ya hathara nene handu-ini ha Inoro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku nä ngatho må no Boni nä tondå wa uge waku na ndenda kwambiriria nawe bwana Wagura na tukwambiriria na mateta kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri nä twakorwo tukiigua andu aria maguraga makorofia na makandamia makiaria muno uhoro wa KRA gukorwo ati hari na mutaratara mweru uria marikitie kwarirwo na no nyende ukorwo gituthathaurira makiria uhoro wigie mutaratara uyu wa KRA kwanjia mweri 1 Januari mwaka wa 2026 nginya riu guthi na mbere mundu wothe agicokia returns ciake mahuthiro maku matigwitikirika angikorwo marithiti maria winamo ti e-teams compliant e-teams ni kuga atiriri pin ya mukwenderia na muguri cieri ci hamwe na riu thiini wa makorofia ri gicunji kia 75 kia mbeca iria ihuthikaga ni kugura makorofia ici ingi 25 ri ni cia gupaki makorofia ni cia gutuma no aigua wina ciringi milioni imwe ngiri 750 ndungihota guci account
angĩkorwo ndũrĩ na marĩthiti ma e-teams na nĩ kuma kũrĩ mũrĩmi KRA ĩgakwĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũnengerwo e-teams mũrĩmi akwenderia rĩ akũnengere rĩthiti ya e-teams nĩgetha mahũthĩro macio maku moke metĩkĩrĩke nake mũrĩmi rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ hihi ndarenda gwĩka ũguo kana ndoĩ ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo rĩu ũngĩaga gũkorwo atĩ rĩu makorobia no ũtiganire namo kũgũra angĩkorwo 750 rĩ ndũngĩhota gũcia account tondũ waga gũcia account rĩ no ũkĩrĩhĩire igoti cio ciothe ũguo mahũthĩro maku matigwĩtĩkĩrĩka rĩu no tũrie KRA ĩtige gũtua ithuĩ agũri a makorobia arimũ a gũthomithia arĩmi tondũ kahinda kau tũtirĩ nako na ningĩ tũngĩtuĩka nĩ tũgũthomithia rĩ na tũtirĩ ataramu a maũndũ maya ma igoti rĩ nĩ tũgũkorwo arĩmi nĩ mararega gũtũthikĩrĩria na makauga atĩrĩrĩ nĩ tũramathitanga gwa KRA ithuĩ ũrĩa wetĩkĩra rĩ aneana pin yake rĩ acoke aneane namba yake ya thimũ rĩ rĩu KRA nĩ yamũnyita na aga gwĩka returns rĩ mwisho wa mwaka wa thirikari rĩ KRA ĩkamũhũrĩra yamũhũrĩra rĩ akaririkana andũ arĩa marĩ gũkwa makorobia nĩo manyendirie nĩo mathitangire acio ndikwenderia so rĩu ũguo rĩu kũrĩ afa yahingũra HCD afa yahingũra wendia wa makorobia kugerera njĩra ya iria-inĩ tondũ macio nĩmo makorobia marĩa twendagia maingĩ biũ nĩ gũgũkorwo na ũgwati tondũ arĩmi aya rĩ matiretĩkĩra tondũ matiũĩ kana matirenda so KRA no ĩthire ground yarie na arĩmi aya nĩgetha metĩkĩre kũneana e-teams compliant receipt nĩgetha naoke ũyũ ũngĩ mwendia wa makorobia ahote ku account mbeca icio iria ciĩ nyingĩ gĩcunjĩ kĩa 75 kia thũgũrĩ ya makorobia kwaga ũguo wewe exporter nĩ ũkũremwo tondũ rĩrĩ waikinya mwisho wa mwaka rĩ ũka account atia mbeca ici either ũkarĩhĩra igoti ciothe unoguo gũtiagĩrĩire tondũ ũrĩa mũrĩmi nĩ ararega gũkũnengera e-teams rĩu no mathire ground mathomithia arĩmi mamere nĩgetha arĩmi metĩkĩre na metĩkĩra ũguo rĩ biacara ĩno rĩu ĩkorwo ĩ hũthũ tondũ niĩ nĩ randitũhĩra ndathi gũthomithia mũrĩmi akanjikanĩria moko na ningĩ na nĩ mocio ti wĩra wakwa rĩu niĩ nĩ kũmũthaitha ndĩramũthaitha anengere e-teams nake akarega gũcoka ngũre makorobia atĩ angĩkorwo ndirĩ na e-teams ndagĩrĩire gwĩciria atĩrĩrĩ ũngĩkorwo mũrĩmi we mwene of course nĩ tũĩ andũ nĩ makoragwo na kaũndũ kau ka resistance hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũyũ wambĩrĩria nĩ tondũ marĩ na guoya wa maũndũ maingĩ mũno na angĩkorwo mũrĩmi ũyũ ndaramenya gũkorwo atĩ we nĩ wakinya handũ ndũnamũgũrĩra makorobia nawe nĩ wakinya handũ ndũrĩ na makorobia ma gũtwara ũgũcoka gũikare atĩa hau nĩho haratũma rĩu moroko maũndũ macio yaikoro igĩtũhĩtũka tondũ rĩu niĩ ndarega kũgũra makorobia ndũme na nja rĩ volume ĩyo nĩ yathiĩ na thĩ ona gũtuĩka makorobia gĩcunjĩ kĩa 50 marĩa makũragio gũkũ bũrũri-inĩ marĩagwo gũkũ bũrũri-inĩ twendagia gĩcunjĩ kĩa 20 tu na value nĩ nene mũno makorobia na mbeca iria irehaga mwaka-inĩ wa 2024 nĩ yarehire makĩria ma milioni 155 dola thĩinĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ icio nĩcio ciaingĩrire nĩ igũthiĩ na thĩ na gũcoka tondũ endia aingĩ a makorobia mabũrũri ma nanja nĩ megũtiga maga e-teams tondũ nake mũrĩmi either ndarenda kana ndoĩ no KRA ĩthire ground ithomithie nĩgetha nayo muonie atĩrĩrĩ tondũ KRA ĩna mũtaratara mwega mũno ũrĩa ũngĩhota mũrĩmi ũcio angĩhota kuiga expenses ciake nake nigetha agĩka returns rĩ atige gwĩtigĩra atĩrĩrĩ ndendia makorobia ma milioni 1 rĩ ngarĩhio igoti rĩa milioni 1 aca ndũkarĩhio ũguo angĩkorwo nawe rĩ nĩ ũhotete kuiga mahũthĩro maku so ũkaneana igoti rĩa 100 kana 50 kũringana na mahũthĩro maku no rĩu angĩkorwo ndũĩ kuiga maũndũ macio rĩ na KRA no ĩngĩkuonia rĩ na ndĩnakuonia rĩ rĩu nĩ ũndũ wa guoya rĩ ũkarega kũneana warega kũneana rĩ na niĩ tondũ nĩ ngathumbũka rĩ ngarega kũgũra ndenda gũka kũrĩ we Bwana Gatua na
kuma kaunti-inĩ cierĩ cia Kirinyaga na Nyeri nĩ twakorwo tukĩigua arĩmi magĩteta mũno nĩ tondũ wa thogora, na no nyende mũkorwo mũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ gũkorwo mũkoragwo mũgĩtũma indo nja wa bũrũri kana indo iria mũgũraga nĩ cikoragwo cigĩthiĩ nja wa bũrũri. Mũrĩmi nĩ akoragwo na ũũgĩ wa kũmenya nũ ũratua thogora ũrĩa mekũgũrĩrwo naguo. Ene nĩ makoragwo na wĩyathi wa gũtua thogora ũrĩa makorobia mao magũrĩrwo namo, tondũ maita maingĩ ona nĩ tuonaga mbica kana ona ũkaigua andũ makiuga kĩndũ kĩauma gũkũ bũrũri-inĩ kĩathiĩ nja wa bũrũri thogora nĩ wambatagĩra. Arĩmi nĩ makoragwo makĩmenya ũhoro wĩgiĩ thogora. Arĩmi aitũ nĩ marathiĩ makĩmenyaga, na arĩmi aitũ rĩmwe nĩ makoragwo me ignorant in a way. Ta rĩu ndaigua arĩmi a Nyeri makiuga atĩ marahingũrĩirwo na bei ya 80 na makandamia marambĩrĩirie kũgũrwo na ciringi 100 rimwe atangĩkorwo kwĩna mũrĩmi ũtoĩ kana ũrahenirio na henio no hĩndĩ ĩyo nĩ broker no ithuĩ rĩrĩa tũrambĩrĩirie kũgũra tũragũrĩra mũrĩmi 100 rimwe no kaunti-inĩ ciothe mutino ũrĩa Nyeri mangĩkorwo naguo nĩ atĩ makandamia mao makoragwo me thutha makũraga thutha. Kwoguo rĩu kũu no akorwo kambuni nyingĩ itiathire kuo twahingũra o rĩmwe, na rĩu nawe broker no matake advantage. No mũrĩmi nĩ tũratinda tũkĩanĩrĩra nginya thirikari nĩ yanĩrĩire ndũgetĩkĩre kwendia makandamia maku thĩ wa ciringi 100 na ũrĩa marathiĩ makũrĩte ona nĩ maraimĩte ciringi 100 na magathiĩ mekĩte atĩa mahaicĩte tondũ makandamia na mũrĩu tũragũra na ũrĩa mena quality njega. Ta rĩu makandamia marĩa mothe mararĩ makũrũ na arĩmi nĩ ngwenda mathikĩrĩrie na mamenye wega atĩ nĩ tũhotete kũgũra hakuhĩ mothe. Makandamia rĩu marĩa me available ti makũrũ biũ na nĩ mekuona twakinya handũ ona ithuĩ twambe twĩke atĩa tũthiĩ kahora nigetha tweterere meke atĩa makũre tondũ andũ arĩa tũra compete nao thĩinĩ wa thĩ iria twendagia tũra compete na quality nĩ kũgũra makandamia marĩa makũrũ nigetha tukendie makandamia mena quality njega. Ta rĩu in the world makandamia production mahaicĩte na 10%. Nĩ kuonania thogora ndũrahaica. Macindano megũkorwo me quality-inĩ na kĩrĩa ũrarikaba kuma makandamia marĩa wendia. Ta rĩu rĩ bũrũri wa Kenya rĩ on average wagũra kilo 100 tũrendia kilo 13. Wathiĩ South Africa kilo 100 marendia kilo 38. Kwoguo me makĩria maitũ no akĩ maita merĩ munya kũrĩa me twĩnaguo atĩ nĩ ithuĩ cost of production ĩthĩ gũkĩra kwao na mũtĩ witũ nĩ ũkoragwo gũciara mahũthĩro makandamia maingĩ gũkĩra wa South Africa. Hau nĩho advantage ĩrĩ. No bara ĩrĩa nene mũno thũgũrĩ-inĩ ĩno ya makandamia internationally ĩgũkorwo quality tondũ bei ndĩrahaica. Ta rĩu Kenya tũrarĩ namba 3 rĩu twĩ namba 4 tũrahĩtũkirwo nĩ China na China nĩ ĩrahĩtũkire Australia rĩu nĩyo namba 2. Kwoguo twarega gwĩtĩkĩra kũruta biacara ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũgũthiĩ twendetie makandamia maitũ thutha wa arĩa angĩ magũrĩrwo no menye bei ya kũrĩa mũrendia nĩyo yugaga kũrĩa mũreka atĩa ũrĩa mũragũra. Na rĩu ona maũndũ na ithe matiakĩhũthire nĩ ũndũ wa internet. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kugungu amenye makandamia marĩma atĩa marĩma bei ĩrĩkũ nigetha rĩu tũkawaki backward tukamenya kĩrĩa tũgwĩka atĩa tũkũhe mũrĩmi nigetha value chain yothe mũndũ akorwo agĩka atĩa akĩgunĩka. No rĩu rĩ arĩmi rĩ ta rĩu maraiga atĩ makandamia matiragĩrĩirwo kũhingwo na arĩmi amwe namo nĩ maraiga nĩ wega mũno tondũ nĩ marahingĩtwo tondũ nginya wĩici nĩ ũrekete atĩa nĩ ũrathiĩte thĩ. Ta rĩu ningĩ wĩici wĩkuo igũrũ mũno wa makandamia ona tũtiramenya ũrĩa tũgwĩka. Hau agweta ha wĩici rĩ makandamia maya arĩa mathiĩ maiya makandamia maya rĩ mendagĩria broker
tondu broker itihotaga kumahe ki marithiti na nä mekumagårä nginya utuku na nä kå rä thirikari imwe rä u cioete makinya ma kugiria ũgũri wa makandamia direct kuma kwä må ndå å tarä registered kana må ndå å hingå rä te gathito oro å guo nä å ndå wa kå girä rä ria wĩici ta thirikari ya Kiambu nä regete må ndå å yå enderio rä ekwenderia å nä ithuä tå gå raga nä inyuä må gå raga harä å ndå å yå angĩehera broker nehere na nä tå geragia kå mweheria no tå tingä hota tondå rä rä ndå nä aingä na kå rä o arä mi amwe marenda ona amwe maigaga weta thiä å tue makandamia makwa niä thä ngå kå rä ha kä gå tua na kå ruta ngothi ya igå rå niä ndä renda å ndehere makandamia metayarä tå thimane menye å rä a å kå ngå rä ra na rä u nä kwä rwo arerwo nä å rä å uragå ra koguo nä kå rä arä mi amwe ona mwathingå ra thito ona tå iga tå kå gå ra through cooperatives ona ikundi ta icio må ndå wa avocado ekugaga nä tå ra encourage må no tondå å guo noguo arä mi aitå mangä korwo makä ruta biacara ĩgwete no rä u matirenda nä tå rathiĩ tå kä mathaithaga tå kä mathomithagia no nä yo njä ra ä rä a yagä rä ire na o rä a må raruta makandamia mena quality njega noguo må ngä hota kå negotiate for a better price tondu makandamia ni recovery kindu gitagwo SKR kuma maya igana riri wagura ri kilo igana rimwe ri uguthie kwendia kilo cigana na nikio igua rimwe tukirwo ati igua makandamia ati maraima dora cigana na guo guko turagura ciringi igana tukonwo ni kuiya turaiya no matiuragia atiriri ndakugurira kilo igana rimwe ri ndirathi kwendia kilo cigana no guko makorofia kuhana kwa makorofia wĩici thogora wĩici wĩ kũndũ guothe makorofia nĩ maiyagwo no makorofia maiyagwo nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩyo kwahingũrwo rĩ ta rĩu kũngĩhingũrwo ta ũmũthĩ ũyũ demand ya makorofia nĩ yambata rĩu rĩ nao arĩmi rĩ magakorwo matirĩ hamwe so mũrĩmi ũmwe akorwo rĩ no anegenire wiki rĩu anegene wiki rĩ na nĩwe wĩiyĩirwo rĩ no mangĩkorwo me ngurubu nĩ mekũhota gũkorwo makĩgitĩra makorofia mao keri makorofia mao rĩ nĩ mekũhota kũgũrwo rĩrĩa me makũrũ na nĩ mekuona mbeca njega na mbeca icio rĩ no macihũthĩre kũgitĩra makorofia mao angĩkorwo thirikari rĩ ndĩrakĩmagitĩra no kũngĩaga ũguo arĩmi manyitane na hau gatua auga ũhoro wa thogora wa ngandamia cia kinya na kuria ona makorofia no guo wahota kuona mũrĩmi atũmirwo mbica rĩngĩ hena mwana wake wĩikaraga UK niona makorofia aragũra paundi 2 eka mathabu ma paundi 2 akona niĩ iragũrĩrwo mbeca cigana ona no ririkana we wauga niĩ no rĩu rĩ kilo ciaku 50 rĩ cingĩgũrĩka atĩa na mbei ĩyo nene angĩkorwo mũtigũkorwo mũnyitanĩte o harĩa njugire mũkorwo na tani 4 hĩndĩ ĩyo nĩ mũkũhota kuga tũkũgũrĩrwo ũũ tondũ volume na gũtirĩ na rĩu hau nĩ ũgũkorwo weheria ũcio ũreta broker ona gũtuĩka thĩinĩ wa makorofia tũmetaga aggregator andũ a gũcokanĩrĩria kũmweheria no hinya no angĩtuĩka nĩ ekwehera rĩ no arĩmi mokĩrie me ngurubu mũkorwo na tani cia nywinya ikagĩrwo hau na mũkakĩgũrĩrwo wega na nĩ mekũgunĩka tondũ bei nĩ ĩgũthiĩ remember aggregator onake rĩ nĩ ararĩa no nginya na tondũ nĩ mũtutu wa biacara ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgũra makorofia ciringi 10 ũtware na 10 aca so ũgũthiĩ ũgũre 7 nĩgetha ũthiĩ wengie na 10 ciringi nigetha ũtigie 3 kana ndũĩ transport ĩrĩ oho na maguta matikĩrĩ na raithi bũrũri ũyũ so arĩmi no matuĩkire in form of groups nigetha mahote ku demand price ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩmagĩrĩire tweheretie aggregator hau gatagatĩ-inĩ no tondũ nake aggregator ũcio rĩ angĩkora tani 4 rĩ ndangĩgũra 7 ekũgũra 8 ndenda tũmbe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mũcoki nĩgetha nao tũigue uge wao thengi mũno wambo-inĩ twacokereria mũkĩrwo na ithuĩ mbere ya tũikĩirie rĩ harĩ ũndũ wa nyama ngwendaga tũkorwo tũgĩtarĩrio bwana Waweru nĩ gũkoragwo na ndereti nyingĩ mũno kana mĩario mĩingĩ mũno igũrũ rĩgiĩ gĩkĩro kĩa nyama na ngũrani ya nyama ĩrĩa andũ magũraga matuka-inĩ maya manene ma wonjoria kendia kũmagweta na marĩtwa
na bucĩri iria ikoragwo matũra-inĩ ũkaigua andũ makiuga nyama ĩno ĩkoragwo matuka-inĩ maya ndionaga ngi kana ndĩkoragwo na ngi na nyama ĩyo ti njega. Ĩno ya bucĩri ĩkoragwo na ngi ĩyo nĩyo njega. Ũhoro ũcio nĩ wa ma na ngũrani ĩyo yũkagĩra na nĩ kũrĩ nyama njega kana njũru? Thengio mũno nĩ kĩũria kĩu, nĩ kĩũria kĩega na nĩ ngwenda kuga atĩ nyama to nyama. Atĩ to nĩ wakora nyama ĩkĩendio bucĩrĩ ũkauga no nyama. Kahinda karĩho ngwĩciria nĩ mwaiguĩte kana amemerekia no mamereketie ũhoro wa kĩndũ gĩetagwo red alert. Red alert nĩ ũndũ wokĩte mwaka wa 2021 na nĩ gũgatuĩka atĩ nyama iria irendio bucĩrĩ-inĩ mũno bucĩrĩ-inĩ ici citũ nĩ atĩ nyama icio ciĩna kĩndũ irekĩrwo, na kĩndũ kĩrĩa ciekĩrĩtwo ti atĩ nĩ kĩndũ kĩũru, no ningĩ nĩ gũkorwo tondũ nyama iria ciendagio bucĩrĩ-inĩ ici nyinyi cia kawaida nĩ nyama ti torĩa tũkugĩte nyama ĩgĩthiĩ export, no nginya nyama ĩyo either ĩchirwo kana ĩfreezwo nĩ ũndũ wa kũmĩ-preserve. Na to mũndũ nĩ endia nyama nĩ yaga gũthira na nĩ ekwenda akamendia rũciũ na amĩikia deep freezer nyama ĩyo oka kũmĩruta rũciũ amĩcurie nyama ĩyo yambia gũthaũ, mũndũ nĩ ekũmenya nyama ĩyo ti ũmũthĩ. Na nĩgetha kũmĩiga nyama ĩyo ĩ fresh mũndũ ũcio egwĩka atĩ he preservative ĩrĩa hũthĩkaga. Rĩu kĩrĩa andũ mekĩte ihinda rĩu nĩ gũkorwo marahũthĩra preservative hatarĩ gĩthimi, na nĩkĩo yahũthĩka hatarĩ gĩthimi kĩndũ gĩothe kĩngĩhũthĩka makĩria ma ũrĩa kĩagĩrĩire nĩ gĩtuĩkaga nĩ kĩgĩa na effect ĩtarĩ njega thĩinĩ wa mwĩrĩ, na koguo nĩkĩo kwagĩte na ũndũ ta ũcio na andũ maka-abuse preservative iria ciagĩrĩirwo kũhũthĩka magacihũthĩra ũrĩa citagĩrĩire nĩ ũndũ wa kũ-preserve nyama. Nĩ kwega kũgũra nyama, nĩ nyama ĩrĩkũ best? Ndikwenda kũgathĩrĩria ithĩnjĩro cia export mũno, no ingĩ encourage mũno mũndũ hothe ũngĩenda kũgũra nyama athiĩ kana agũre nyama yumĩte gĩthĩnjĩro kĩrĩa kĩhetũkĩtio nĩ ũndũ wa ikĩro iria cikoragwo gũkũ. Niĩ ta niĩ ndĩ mũruti wĩra gĩthĩnjĩro-inĩ na handũ ha mĩaka ta 16 ndutĩte wĩra gĩthĩnjĩro-inĩ, na ndingĩririkana rĩrĩa ndagũrĩte nyama bucĩrĩ-inĩ ĩyo ĩ hau, na nĩ tondũ wake nĩ tondũ nĩ njũĩ nyama ĩrĩa tũrathĩnja gũkũ ithĩnjĩro-inĩ rĩ nĩ hetũkĩire ikĩro ciothe iria ciagĩrĩire nyama ĩyo gũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩ mũndũ. Na makĩria ma ũguo rĩ nĩ kũrĩ thoko nyingĩ cia nyama, ona igua kwĩ nyama yendagio Bama, nyama ciendagio kũndũ kũngĩ kũingĩ, nĩ hakinyire handũ gwĩtuĩka atĩ kĩndũ ta bunda nĩ gĩetĩkĩrio na nĩ kĩa-approve nĩ Directorate of Veterinary Services atĩ no ĩthĩnjwo na yendio. Ndikuga bunda nĩ njũru, no Africans ithuĩ nĩ tũrĩ mĩgiro ya indo, na ini rĩa bunda na rĩa ng'ombe rĩngĩigwo haha ũtoĩ ũgũteng'erera ini rĩa bunda tondũ nĩ itheru mũno. Nĩ ithaka gũkĩra rĩa ng'ombe. Nĩ ithaka gũkĩra rĩa ng'ombe, na ndũngĩmenya ũkĩgũra kĩndũ kĩu kuma kũndũ ta Bama, tondũ rĩu Bama kĩndũ gĩothe magũraga nyama kuma kũndũ na kũndũ, no rĩu nyama yumĩte ithĩnjĩro iria i-approve-ĩtwo nĩ wamenya gĩthĩnjĩro ta kĩa Juja, gĩthĩnjĩro ta kĩa Choice Meat, gĩthĩnjĩro ta kĩa Quality Meat Packers mathĩnjaga o kĩndũ kĩrĩa halal na nĩ mbũri, ng'ombe na ng'ondu. No tigukiuga atĩ Bama mathĩnjaga indo iria njũru tu. Ona Bama matirĩ gĩthĩnjĩro, Bama magũraga nyama kuma ithĩnjĩro-inĩ ta Dagoretti, gĩthĩnjĩro kĩa Njirũ, ithĩnjĩro ingĩ nyingĩ ta icio, no nĩ kũrĩ andũ unscrupulous megũthiĩ magathĩnja Wambũi Mũrĩndũ makarehe nyama Bama. Koguo ũigĩrĩrĩki no wage nĩ tondũ wa andũ ta acio. Asanti. Reke tũgũtĩkĩrie gũkinya hau tũkinyĩte tondũ tũkũmenyithie mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩria ona cihanda thaa 7 cia mĩaraho, ona twacokereria tũmenye kana kanyama karĩa tũrarĩa nĩ kega ũkĩringithania na ĩrĩa yendagio nja ya bũrũri. Bũrũri no gũthakara ũrathakara. Rĩtwa nĩ ndagĩtarĩ George Waciuri na twĩna gĩkeno
Optiven twina mugundu witagwo Celebrations Gardens hakuhi na Gitengera town kana mukawa wa GMC kuria Gitengera. Na to uguo tu twina property thaka muno iretwo Thika Heights kilomita 1 tu kuma highway kunu ake makorofa maku gorofa 15 twikuria na nyuki kundu kwa watalii kunu kugura eka 5 eka 10 1/4 1/2 na mugundu tagwo Great Oasis na nyuki. Riu kahinda ga kugura ni gakatengera ura na beno 0790 300 300. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho na ikiura kiumia giki turi timbura ya kuhandira ni tondu mbura ni gucoke thire. Ataramu wa urimi kaunti-ini ya Embu kuria arimi matikahandire mbura ino. Hakuna siasa ya two term, tuko tuna siasa ya Tubi Mohamed Tubi. Ciana igiri cia mũmbunge wa tene wa Isiolo ya mũhuro kung'ethanĩra gĩthurano-inĩ kĩnini. Na thukuru nyingĩ cia Baringo ya mũhuro itirĩ na arutwo. Allahumma innaka afun تحب العفو فاعف عني. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860 *286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Ndigi cia mimera nacio ni teithagia muno he mundu wina murimu wa cukari tondu ni kumuteithia cukari muingi ndugathie thakame-ini. Inyo mutingecemania na Shiva. Aha, riu Sonam ndamunyita ndakunyita. Turabatara kugia na understanding na ndoe twina miaka mingi tugie na kindu gigwitwo open minded. Tuko open minded ati technology ni cenjetie. Itwacokereria tugithi na mbere na ndereti muthenya wa muthi tukirongoreria mamwe ma magetha maria tuko tukiendia nja ya bururi ari hamwe na nyama. Mbere ya Mr. Wairo, mbere ya tuthite hari ST ngwenda kumenya kana hari thuguri ya nyama ni kuri mabroka tondu wathikiriria mukiro uri ungi wa studio makandamia na makorofia mekuona njira nene muno guku ni kuri mabroka nyama. Kajuga biashara o yothe uratuika ni urendia kindu ni hinya muno wike biashara yothe thiini wa bururi uyu hatari mundu witagwo broker. Broker mekuo na tondu muno ithinjiro-ini iria tuthinjaga mburi na ng'ombe icio nigetha ng'ombe yo kana mburi yo ikinye guthinjwo. Nyama yo yumete maumete Garissa makauma Wajir makauma Mandera na kuria kungi na tondu murithi wa mahiu mau rege ena mahiu ta 30 ndangihota gwikira mahiu kuma Mandera mahiu 30 na tondu kwendia rege mothe 30 ekere kwendia ta 5 out of marem ena mahiu 30 matwaraga thoko matwaro thoko ucio murimi kana murithi ucio eguthie enderie mundu ungi broker ngi eguthie egure nigetha yuke yendie ko yendie githinjiro na ni tukuiguite horo wa aggregators. Kindu kiria kingituma hatuike ati ni haga broker no tugeire na aggregators ma organize in such a way ati murimi ni ramenya mburi ciake kana ng'ombe ciake aciruta acithathaurania iria arenda kwendia he handu we gutwara handu ha thoko haria mundu wothe no okiagure hagikorwo na mibango teo no hakorwo hehega muno tondu ungirora mbeca iria mahiu maguragwo kuma kuri murimi na mbeca iria irakinya
kwendio nĩ broker thĩinĩ wa gĩthĩnjĩro hena tofauti nene mũno na koguo broker itingĩaga ciĩkuo na njĩra nene ũhoro-inĩ wa wendia wa mahiũ. Asante. Mbere ya tukĩte kũrĩ ST twamba tũgũtware kũrĩa matũũra-inĩ tũnyitane na mwandĩkĩtwo mũno gwĩtwo Joseph Wachira nĩ aranĩirie na arĩmi matiganĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Reke tũigue uge wao tũcoke tũthiĩ na mbere. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria na ũranyamũkĩre mũkomwe kuma taũni-inĩ ya Keno na tũkĩrongoreria ũhoro wa wendia wa maciaro ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũrike thĩinĩ wa thũgũrĩ ya wendia wa makadamia nja ya bũrũri. Ngũnyitanĩra na mũikarĩri gĩtĩ wa wendia wa makadamia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ akũnjĩra rũhonge rũrĩa arũgamĩrĩire na kwa ihinda rĩrĩ wendia ũyũ wa makadamia nja ya bũrũri ũhana atĩa hihi? Nĩ thengio mũno. Hamarĩtwa njĩtagwo Johnson Kĩhara, chairman wa Nuts Traders Association of Kenya. Ngoragwo ndũgamĩrĩire andũ arĩa magũraga makadamia bũrũri-inĩ ũyũ. Na njuge kũringana na ũrĩa mwĩ mathĩna marĩa makoretwo marĩ mwena-inĩ wa makadamia, our minister nĩ oigire atĩ nĩ onera arĩmi aitũ thoko ya makadamia kũrĩa Amerika na magĩtũgiria tuthiĩ na mbere na biacara itũ ya Nut Initial. Ĩyo nĩ ngandania ĩtarĩ njũrage. No riboti ĩrĩa ndĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩra minister nĩ angĩambĩte gwĩka research. Angĩrora mũcemanio wa mweri 3 February, mũcemanio ũrarĩ South Africa. South Africa ĩroiga arĩa mekaga research nginyanĩru thutha wa mĩaka ĩngĩ 6 Kenya nĩ gũkorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa wendia wa makadamia, tondũ twahũragwo nĩ ũndũ wa makadamia ma Kano atĩ na thoko nĩ yoneka. Rĩu ũrĩa kũrĩ mũthenya wa ira nĩ kũrĩ riboti ĩrakinyire gũkũ Kenya kũratuĩka andũ arĩa magũraga makadamia ahũri biacara othe makorwo matwarĩte makadamia factory tondũ thogora wa makadamia nĩ ũkũgwa. Gĩtũmi mu America areka mathabu ma kuga atĩ mũcaina arendia ngandania ya Initial $5 na yakinya gwake nĩ akũhota kinya kwandĩka andũ arĩa mathamĩire maumĩte mabũrũri mao magathiĩ mabũrũri ma America, nĩ akũmahota kũmandĩka na mahote gũthondeka Kano ĩna quality. Ngĩcoka kwenda kũgweta ũhoro wa macini iria minister ahũrire gũkũ cia scan kana x-ray, ũmũthĩ ũyũ nĩ ciũkĩtio nĩ bũrũri wa South Africa tondũ maroiga quality macini icio iraruta 90%. Ona mu America mathabu macio no mwareka na ti ũhoro wa maheni. Nĩ ngwaria na andũ ainororo rĩu ngiuma haha na ndĩmanengere clip ũyũ ya mũthenya wa mũcemanio wa mweri 3 February na ũrĩa rĩu Kenya kũhana. Ũguo nĩ ngwĩra mũrĩmi wa makadamia eharĩrie nĩ tũkũgĩa na thĩna wa makadamia ta ũrĩa warĩ kuo 2023. Nĩ ngatho ndĩna anyiti itemi angĩ o rũhonge-inĩ rũrũ rwa makadamia ona njĩra nguhĩ mũndũ sekondi 30 hihi marĩtwa maku tũtegũcokera marĩa hihi chairman auga ũtwĩre ũrĩa rũhonge rũrũ rũhutĩtio. Marĩtwa njĩtagwo Peter Ngũnjiri wa Thogo kuma Nyĩrĩ, ngoragwo ndĩ organizing secretary Nut Traders Association of Kenya. Nĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra minister wa Ngirigaca no nyende arore ũndũ ũyũ werũ, ete congregators othe a rũhonge rwa makadamia, ete traders, ete processors, tuikare thĩ tumenye the way forward nigetha ũgũri ũyũ na wendia wa makadamia ndũkorĩre thĩ. Nĩ ngatho tũrĩkĩrĩrie na madam kũrũgama haha ona njĩra nguhĩ. Okay, marĩtwa nĩ Emiliana Wanjeri Njoroge, ngoragwo ndĩ treasurer Nut Traders Association. Niĩ kĩrĩa ingĩũria minister nĩ arona werũ na ĩno section 43 atwehererie tondũ ta niĩ he kambuni ndũgamagĩrĩra na tũkorwo na aruti a wĩra ta 200 na thaa icio othe me mĩciĩ nĩ ũndũ wa mawatho na kwaga gũtwara Inshell. Nĩ ngatho na anyiti itemi aya mena mũcemanio gũkũ mwena wa Keno kwa ihinda rĩrĩ no tũkũigua marĩa magũkorwo makĩarĩrĩria na makĩria gũka nĩ wendi ũcio wa makadamia matarĩ makonyore nja ya bũrũri. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengi mũno Joseph Wachira nĩ kwaranĩria na arĩmi acio na anyiti itemi ũrĩmi-inĩ wa makadamia kũu kaunti-inĩ ya Murang'a. Mbere ya tũthiĩte mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, ST ũhoro wĩgiĩ kuongerera gĩkĩro kĩa mathogora kana magetha marĩa tũkoragwo namo kĩrĩa twĩtaga value addition, nĩkĩ tũngĩka ta bũrũri kana nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ tũngĩhagĩka nĩgetha tuongerere value ya magetha maitũ nĩgetha tuone mbeca ona makĩria na rĩrĩa tũramendia nja ya bũrũri? Nĩ ngatho
nä tå na twanaigua kwa kahinda karaihu muno thirikari ikiuga uhoro wa value addition uhoro wa cottage industries njĩra ĩmwe ya gũ create jobs na kũ make sure mbeca iria mũrĩmi aranyita nĩ mbeca njega tondu ta muthuri ũrĩa wa macadamia ũguo aragweta no igua macadamia kilo 100 ĩrakũhe final product kilo 13 na kilo icio 13 ĩyo nĩ nati ĩrĩa mũndũ agũraga supermarket kana duka-inĩ hĩndĩ ĩyo ndũtarĩte product ingĩ ciumĩte maũndũ-inĩ macio nginya ona mahuti macio marutagwo igũrũ wa macadamia harĩ ũndũ ũrĩa matũmagĩrwo koguo nĩgetha mũrĩmi one mbeca njega no mwaka tutige gutuika na kaundu gaka njĩrĩe kuma 1963 gutuika exporters a raw materials na twanakĩigua example ikiheanwo nginya ona cia kahũa gaka ka Nescafe mũrĩmi akĩrĩhwo ciringi 150 aga celebrate muno kahũa nĩ karambatĩrire no kambuni ya Switzerland ĩrĩa ĩthondekaga Nescafe acio nĩo marĩaga na gĩciko tondu na andũ aya no maconfirm ũngĩrora ũngĩanalyze value chain nginya ona ya iria the closer you are to the final consumer the more money you make no rĩu nona rĩu arĩmi aitũ rĩ they are at the bottom of the pyramid of the value chain rĩu koguo mũrĩmi nĩkĩo ũrĩmi nĩ mwĩra mũritũ mũno koguo na nĩ tũũndũ tũhũthũ tũngĩkwo na andũ aitũ nĩ kwĩorganize ta rĩu example ĩrĩa njega mũno ĩheanagwo Kenya nĩ Gĩthũngũri Dairy ũrĩa arĩmi acio a Gĩthũngũri manyitanire cooperative ya gũkorwo very successful makiuma hau magĩthondeka kambuni ĩtagwo Fresha makianjĩrĩria gũthondeka indo cina value nene koguo rĩu mũrĩmi ũrĩa ona arĩhwo iria rĩake ciringi 45 for example per kilo kambuni ĩno ĩngĩ yao ĩno ĩreka value addition nĩ ĩramarĩha dividends na tũmaũndũ tũu twa gwĩka value addition ta rĩu arĩmi aitũ meorganize matuĩke atĩ nginya ona avocado ĩyo no mahote gwĩthondekera maguta ma avocado na nĩguo megoro na kĩ ũndũ ũcio no ũteithĩke koguo thirikari ingĩka atĩa nĩ county government na national government ituĩke facilitators tondũ thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ kũruta biacara gũkorwo na affordable credit AFC itige gũtuĩka atĩ wĩra wo iheanagwo marũni ma mbembe na ngano na mbari ona andũ a macadamia na andũ arĩa mararĩithia ng'ombe na kĩ nĩ mekwenda marũni affordable credit na andũ aitũ maorganizewo na maturainwo na mafacilitatwo na kugura equipment tondu value addition processing ne kulikwaya indo icio koguo ni my message no jugire thirikari national na county government we move from talking to action like value addition ituike kindu practical angĩkorwo nĩ tũkwenda arĩmi aitũ matige gũtuĩka ngombo tondu arĩmi aitũ harĩa marĩ so long as we continue to be producers as exporters of raw materials we will continue to be slaves of the first world no ona Singapore no tũragĩthire tũtigĩrĩrie twĩ ngombo cia raw materials you must be processors bona wero na second that he kaundu ngwendaga uhuti iguru rĩgiĩ ũici wa mahiũ tondu nĩ gũkoretwo na ũici mũno wa mahiũ mũno makĩria kaunti-inĩ cia Murang'a nĩ ĩtongoretie Kiambu ona Nyĩrĩ haha na harĩa nĩkĩ mwĩkaga nĩgetha mũtigĩrĩre andũ matinarehe ng'ombe iria cigĩtwo matũra-inĩ second that Thegio tukirikia kehuti ũhoro ũcio na njĩra nguhĩ ithuĩ ta processors kana athĩnji na processors a nyama nĩgetha ũtuĩke nĩ wahota kũrehe mahiũ thĩinĩ wa gĩthĩnjĩro tutioyaga mahiũ kuma kũrĩ o mũndũ o wothe ũkaga kũrĩ ithuĩ ũkauga ndĩna mahiũ makwa kana ndĩna mahiũ ndĩrenda kũruta kũndũ fulani nĩgetha ndĩmarehe no nginya ũkorwo na document cia kũrĩa ũrathiĩ kuma gĩthĩnjĩro na document ĩkũheanwo nĩ abithaa wa thirikari ũrĩa wĩ thĩinĩ wa gĩthĩnjĩro arĩa maregulataga
uhoro uthinji uguri na uthinji wa mahiu koguo ukuheo document etagwo no objection na nigetha waheo uguthio imitware kuria urathii kugura mahiu maku kwina afithaa wa veterinary we kundu ku uguthie umunengere document yo na nigetha ahote kuhakikisha ati nyamu wagura kuma kuri market area designated kana kuri muremi designated kana mwendia designated wa kwendia mahiu mau na igicoka kuma ku no nginya yuke na kindu gitagwo movement permit kuma kwi veterinary officer ule wikore mashinani na niyo urirehe nayo githinjiro nyamu ndingitikira kana mahiu matingitikirika matene na document yumete kana ehetukitio ni afithaa wa veterinary wa kuria ugurite mahiu mau. Asante sana. Thengiu muno ngamucokerie ngatho cia mwanya ni agenire nyuma nao mukiro uyu ngigetha ngutware kuri Wambui ni Waweru Kamau ni muthinji wa nyama na muno makiria nyama iria twendagia nja ya bururi muno makiria mabũrũri-inĩ ma Uarabu no shogine Samuel Wainaina ni mutaaramu wa utonga wa bururi na nginya horo wigi uthondeki wa budget na magoti agututaithiririe gutaukirwo ni magetha maria twendagia nja ya bururi ngutware mukiro uri ungi wa studio nigetha Wambui na kiarikiririe mwena ucio. Ngatho cia mwanya muno mucoki riri arikireka ria muthia ndenda nyambiririe nawe bwana Gatua hiyo tutaririe ni atia tungika na njira nguhi gukorwo ati ni twagirithia ona urimi wa makadamia maria turatwara nja wa bururi. Thengi wa Wambui nigetha biashara ino yagire no nginya murimi abacirire muti wake na make sure ati magetha maria aragetha na aratwenderia ni top quality na ndagetikire kuhenio ni aria marahenania makiregana na TV-ini makiuga ati kandania ni iragwa na gutire kugwa iragwa na ici muigua ikirwo ati cirendo itwarwo itari ngonyore Musaina no agurire 30% of the total tondu endageria ndungu peke yake tugakiuria atiriri ici nacio turuma 70% ri ciguthie ku maraiga he macini cia regire gwikwo atia ticiagiririo macini icio cirawetwo ni Musaina makarehe guku matwara makandamia makagererio hau maria mothe mathuku magacokio magatukanio ithuĩ tukenderio local processors nake Musaina ageka atia agakuerea noru peke yake tigukionania marenda kuraga local industries na value addition eke atia ithire no riu thirikari ri ndui nayo thirikari ndikionaga tao ni maundu maingi muno me chain-ini ya makandamia makandamia no nginya tugerie kumatua bankable ati murimi ni aguthie bengi aigenie ndina makandamia makwa mugunda na akaheo mbeca tondu kwina surety ya market no riu twaiga manjiririe kugurwo ni mwiyenderi matari na mubango thoko eno ikwagira mieri iri no miaka eno igiroka yothe ikorwo ni eka atia ni ya collapse nitaka value addition ya makandamia ni twikaga makandamia guku ni marendio supermarket kwina butter kwina makandamia oil na maundu maingi muno no ti undu arimi moete kwikira o ene arimi matioete ucio no ndu igwa riu arimi a Kenya ni aingi muno na marutaga kilo 100 kilo 200 no manjiriria kwiyunga no guo meikundire no guo mekwambiriria gwika ki value addition na no guo meguteithika ona mateguthie value addition manyitana makurie makandamia na quality iria yagiriire no mekuona bei njega gukira murimi uria wika ngatho cia mwanya na there is a lot of confidence na makandamia ni tukugura no tukugura maria ki makuru na makandamia arimi meterere moke makurite uria marakura kahora ni tukugura mothe thengiu muno ni ngatho cia mwanya muno bwana Wagũrũ nayo no nyende hiyo tuhutirie uria tungiagirithia thoko ya makorobia na no nyende o hau guri utuhutirie kana ni turutaga ni twika value addition ya makorobia makiria muno hau ha maguta makorobia ni mahihinyagwo makaruta maguta no riu maguta macio namo ni mendagio no umenye thiini wa container 12 cia makorobia fresh irutaga container imwe ya maguta container 12 cia fresh cikaruta container imwe ya maguta container imwe ya maguta ri
muthuri uria wa mwena uria auga megoro na nima ni dora 8 lita imwe so icio ni dora $100 ria 60 thiini wa container 12 iria irutire container imwe ya maguta container ria 12 ri ingĩendio mbeca cigana ci fresh ni kwendio mbeca nyingi gukira ici cia kiria no riu na mutino uria wiho muno ri ni ati arimi aria marathi kugura makorofia ma kuhihinya maguta makorofia macio maguragwo raithi tondu undu wa mbere mashini cia mbere cia kuhihinya maguta iria ciokire guku Kenya citiari ithie ikagure makorofia kuma kwi murimi ciari cioe maria maregwo thiini wa fresh industry nigetha macio matige kura tondu macio ri kaingi mena dry matter iguru dry matter ri ni kiria kingitigara ungiruta mai ikorofia ri ungiruta mai ri kiria kingitigara ri yo ni itagwo dry matter niyo determinaga kana ikorofia ni ikuru kana ti ikuru so acio mari moe maria mena dry matter ya 26 guthi na iguru mathi makahihinya maguta na ni mateithagia muno tondu makorofia maya matioraga no riu ni magarurukire tondu nacio machine icio ciokire nyingi riu ni ta 60 na makiria kana irorete 90 riu competition ye kaneneha igatuma ati na mathi kugura ri maragura ta reject magura reject ri bei iyo ithi murimi no warate uria tugwika na njira nguhi muno uria tungika ni ati afa niyo ina responsibility niyo regulator regulate tigirire ati othe a maguta mareterera makorofia kuma factory maregulate uguo nigetha arimi matige kugurirwo na bei ya reject magurirwo na bei ya fresh moka mathurwo fresh macio mangi magathie gukihinywo maguta nigetha makorofia hindi ciothe gutire hindi murimi arite no angigurirwo na oil mema oil ekugurirwo na bei ya so regulator no wina wira regulator make sure ati othe turarumirira watho uria wiho ngatho cia mwanya muno ona ni tondu wa gutwe mahinda manyu na gwitikira guka thiini wa tafarira ya uge wako na nigetha tukorwo tukiariria arimi tondu tukiuga ha no nginya tuteithanie gutigirira ati ni twagacirithia maundu maria makoragwo magiturehera ciringi muhuko na ni ageni aria nyuma nao guku thiini wa studio ni Joseph Wagura uria ni mutongoria wa kiama kia endia a makorofia no tumana Michael Gatua uria nake urugamirire kiama kia endia a makandamia guku bururi-ini ni magikorwo magituteithiriria guthathaura maundu matiganite moria tungiagerithia urimi makiria muno riria turakinya handu ati urimi uyu ni urakorwo tugiutuma onanja wa bururi na nigetha tugagikorwo ona tugikuria utonga wa bururi hau niho tugukorwo tugikirira agaturumo ndereti tu muthenya wa umuthi thiini wa tafarira ya uge waku ngihoka ati mucoki ona ni wagikorwo ugithoma o kaundu makiria muno hau ha nyama na makorofia kwa jamii mimere tatu twariririe muthenya wa muthi ni madagitari mauga tucirie tutegwitigira nyama makorofia na makandamia ni undu wa cai bas hani jitaga muriki wa mucoki gena miaraho miega ikwa wa boshini woroka thutha wa ndagika itari coho nigetha akorwo agiturehera mohoro ma inoro miaraho wi wa bata tithia thayo